Karibu sana ithaa ringi tugukorwo na ndagitari ndagitari uria witagwo Kinuthia wa Njenga ni gutucokeria ciuria iria twagire na gethe gia kiumia kiu kingi iria ihutainie na ugima wa mwiri uka nacio ha 2299 hajuguna irimu official na ningi no utwikanie nacio kwa mundu gwitwo Karwimbo ona cia tukinyira ithuĩ ni tugukuriria ake ndagitari Kinuthia wa Njenga agucokerie mbere no you welcome ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo mukurino ndo wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira halo wanyua kide nie na ni ndire na uru one hu no reke gwathuka tukauga gatikwega nie ndire na mwiri mwega wewe ndire na mwiri mwega niki weka ni ndiraigua kirugari acio ngaigua heho hindi no ndiraigua heho ngathithina ucio murimu ucio ni uriku iyo ri iyo ni fever na fever ngigua rugari ni ndirainaina na ngigua heho ni ndirathithina iyo ni fever iyo ni fever na mwiri wa mundu ri ubitwo u atiriri ungigia na bacteria kana virus ri o yothe ri ni wambatagia rugari waguo ni undu wa conduciveness ya mwiri kuri bacteria kana kuri virus nigetha virus ndikahote virus cithiraivaga kundu kuhehu wanyita riu mwiri wambatagia rugari niguo virus yo ndiga spread na ihenya tuike suppressed ihinyiririo riu mwiri ugeka atia yakwa ni ragi suppresswo ni ndaigua itae na mwiri mwega ngaigua iniuru tarirenda kugwa na no ikorwo iri homa ni kihoma hihi no ikorwo iri homa ndirakeigua na ndina hura hudie giuka and you see homa ri homa ni viral ni viral kuguo ni virus riu ri nie maketie to ndina hura hudie giuka no kuguthukire ndirahurumukire uguo ta thaa mugwanja yotuku ndigwa kiundu kiuru muno mwiri ndirathithina kiki uguo haria andu nyonaga Wambui na akiruta dawa haria ni athiite na kwao ndirai kuragura akiri na mathiko haria andu acuragia dawa hau ni ndirathi gucururia dawa one hu ndirakora dawa i mucuba-ini yandikitwo Panado no igacuba ni kuri nacio cia liquid iyo ya liquid ikuo nie ri ndiroya raringa iciko ici iciko igiri ndaigua ndira improve ndeciria thomeki dosage urie kunyuo munyuire ndirakora iyo ndanyua ri ni ya between 2 and 5 years ni akahe kanyinyi ndiramenyire na ni ngumenyua tatoti ona double ndamekirire ngirathi ndirameanura iri ka double dina improve ona ki no guthithina ndirathithinire muno no kaida boy mwiri ni nginya no ngi orugari ya ciana gwicia Wambui na ngandona ataingirwa paracetamol nayo ndiraringa tuciko tutu dina improve ona ki ngida akorire hau nao ya mburu gutudie ni ya murimu uriku nayo ndiranura igire iyo ndo njigui mundu ekaga atiriri hindi wina ta homa what you give yourself what you give your body is supportive care ni supportive care ati kuumiriria ukuumiriria atia ukuumiriria na njira ndiwaririe mwiri wa Karwimbo mwiri githuri ya Karwimbo atiriri iniuru riri wihumiririe ndukumiariria iniuru ria Karwimbo ni ugutovora ndukugwa ni ugutura mwiri uguo ri ukwira mwiri uguo through one hydration kunywa mai and two through kindu gigwitwo kunywa indo hiyo guikara wina tukuo twina karugari na of course gukiria matunda maria ta macungwa kana nywe ndimu goco ni magithie ni mathi manjukire na mai na uhe nguo yo ndihumbe karinda ndero njikare no rugari umiririe mwiri na karinda taka kago cori karone kare ko rugari kare ko ucoke uthii undehere mai
Unere mai chuba ta ithatu ajira kiki indo hiu ndimo uthie na haria VIP umere mathondekere ndimo na ihenya ari na mumemereki umwe nguthi uri hakuhi guthinekana no ndugukigua ri no ndugukigua ri homa ri gatagate ka mirimu ira itagwo self limiting ni kuga ati gwi kundu itangitikira mukinyania nayo ni ku withdraw yaigua ni gutindikire muno. That is why probably we gaturu kayo then it starts yambiririe riu guikuruka no ndirakeigua ati ndikoiguaga ati uru muno ndu ingitira wira no ndikoiguaga wega muno ndu ningi ingigikona mayu ma wira riu wona ni kwiyumiriria hau gatagati-ini ni haria wiragwo ni ugokirio ni maku tondu nao kuri andu maguthukagirwo ni kahomoro hanyinyi magaitika kurega wira ukona itika guthii thibitari na gwitia bed rest ya thiku 15 Auti kendo kiuru totire wira ujoka wambie tumawira tungi kuu mucie turito gukira wira uria wandikirwo ni mutimia hari undu ona ata wi aido ni atimia mationa ata turwaraga by the way abana atimia mationa ata turwaraga actually ona andu aria masympathize na ithuiri ni ciana. It is true. Haiya mutimia agiuka ukurora wodi na agakwira muhe bia cia githii inairimo oho kari ndo muno ne hego ciumia igiri cia paternity ndahirwo ciumia igiri ne tuonanire muthenya ucio wa mbere wa rutha na ocio wagugatinga agijira atiriri inde Wanjiku niwe wari munene agijira atiriri na ni oi ubataire kwira Wanjiku uthiage wira we hindi ciothe ona paternity ndukoe ona guku ndirakuona au niguo ndagokirie kana ri ndahuragira kunjuria ndiku koguo kuria ndiri njikare nginya ndirithethura ni mundu ekandwa thethura kuna thimu kuma mucio karora tha warora wona wa flashirwo ri ukarora tha riu ni agutigana nawe acoke age kuhinga murango na thiini kana ahinge na kuguithirie cabio hau thi wagiokawe cabi na uingire that is right ugacoka ni maguthondekagira riri kihoti dish wona woka wi sabe na rĩngĩ ugakora rĩrĩ gathagiri gaikĩtio tũmakara twĩrĩ ugakora gatikarahwererekera nĩ kena rĩrĩ kena tũmĩhu twa white igũrũ wa ikara itune ũkamenya gaka ngwenda guhehuke na kondoka atimia matietekagia ni turwaraga. It is true. Na wi murwaru utirite wira ri ni gukora agigutuma kwenda tu murute nake tuma wira wakora hau ni agutumire gasi yathira ni we arero uthie uke nayo ati uthi maguru ni muguka na kanda ya delivery ona hau kwa mugathi muguka na kanda ya delivery haya mugaika ikara akwira token ni yathira na mutie na mbeca thimu-ini akwira nduthi haria Wanjiru agwikirire uri mwe na tono ciringi 500 ona ukinogore maguru thie tu oi murimu ndwenda kuonio toro ugakora mawira maria warutirio kuu ni mutimia ri ona kama ungigithire wira ungithire ringi we mwarimu guthomithio na tikuritu ta mawira maria uraherwo urahe kuu we wi mwarimu na itanya-ini ria guthie green ri kuu gwaku mucie ri ni wekirire biogas riu mutumia ri ni arakwira uthie ukaringie ndekandu iringagio uthie utukanie rurua wari ukaigua kwira atiriri ngamira nguno oima ngamira nguno tu ngamira nguno rendire ngukama tondu nguno ndiri iria ringi ukirikania na nguno ukaigua atiriri uraigua ta wina muroho ukamenya meni nguno ikiuma ri kona mani ahuririria nyameni njoku uriuma hau akama ciothe cigana ciothe ithatu ugicia ni wethiraniria tondu wi murwaru ukaigua atiriri ndunjukire iria riuma ui magiuka makore riri icunge tondu nĩ nduthi hakuhi nawe wikage atia ina ni njamukagerie ciana karia tondu riu no akiona ikirie guka we ukarora roya tuma wira turia tunini na we ugutirite wira niki utwika wi murwaru avuri indi no tirite wira ri wina ngai iria cigiago mundu guku gacekeke ga tuguru
irutagwo na muiko ona ngithio kuguru wega guys ya bataga hanje ya maguru ni hari undu mundu athia ta mundu raugire Jadoni Ndio kama aliyetoka Jadoni akwira atiriri oi mai madojohorere buricio ndojohorere buricio ukena cio na buricio ri ni kaguoya ukikaigwa kwira o rimwe ndojohorere buricio ukena cio o rimwe ni ire guoya waciohora he kandu ikururagia mundu na mukwa gatengera ya gutengerithia na tumaguru tutaganu o radio githukaga uguo ndoi wina ngai iuri ukauga atiri kaba ingithire wira to nguruta njikaire thi ukira kundu kuriku ukira kundu guku kana ugakora wina ngai ici na o situation iyo ya mburi igakugucia tondu urakorora ni uraturwo ni githuri ugacirekia riu ukambia gwika mutimia urio hau akugarurire ciukira guku na ndio wina ngai ici kio tanagie wira kana wina ngai ici cia guku ri guka ngwataniro makauiga atiriri acio na tondu twakora ithe wa Mbuina ri mutirekia tuikuithie nyimbo kana ithatu ndukoragwo kuo Wednesday iria ingi we ukoragwo wira tuikuithie nyimbo igiri kana ithatu ni kirathimo kinene muno wa Mbuina guku mucii ndio wagire guthii wira ni ngai ukaigira rwimbo iguru ukamera atiriri aya tukiinei tukuira rwa ngatho ici ndacituma igathuri moi ukaigirira mukuyo iguru ngatho ugitiri no uthuri mwega wa barabara ukireherwo ni Inooro FM. He kiuria njuragia andu aingi onawe njitikiria ngurie ungiukira muthenya umwe wirwo ati thigari ni igomete gutiri ona umwe uri wira ri no ume gwaku nikio njugaga wona muthigari mwagitio kiria kimwagirire tondu wikumuona ni umenyaga wi mugitire na nikio ndungitigira ugithie na mbere na mihango yaku ya oro muthenya ire wingira barabara ungikora ngari tirathi uria kwagirire kiuria kiria giukaga meciria-ini maku ni kai umuthi gutari na thigari niki thigari ireka ciarekereria ngari nyitane o gutikiagite maroro ma uru ruhonge-ini rwa thigari cia traffic no ni wega witikanie nani ati mahega ma thigari ni maingi hari gutigirira ati migendere itu na ngari ni mirongereru ngakigwa makite muno hindira ndaigua ati hari mundu ukuna watho wa barabara na muthigari amwira ni oinite watho agakunjira muthigari ngundi na akamurumia ti uhoro mwega orona hanini twagirirwo ni kuhe thigari citu gitio na tunyitanira nacio niguo barabara citu ngari ikorwo igitherera na njira iria yagiriire na ni ndakwihoya ona muthigari angikurakariia tondu onake no mundu ndukamurumie rumirira njira iria ciitikiritio ni watho cia kwiruta mathata nacio no ti bara ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi twara ngari yaku na njira iria yagiriire njitagwo Mugikunjo. Ugitiri no uthuri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira u ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana wambateire maini uikuruke mikuruini
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ na kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inooro FM, shesheni yakwe. na nilikuwa nimewawarn. Shua.
don't wanna time if you're not going in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master them to remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria showa na Johona wawa ilimo na karuba moko rino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimo na karuba moko rino. Tugi showa. Love you. Tago bra Ivon Chaka Aiwana rurure dhini wa riri dhini wa albamu ile kora wana thank you Mr. DJ. Oh, thank you Mr. DJ. Aiwana ishi playing my song. Yes ishi ile gatagate ka nyimbo ile ikiro ile cietagwo nostalgic. Nostalgic. Na ni South Africa. Yes. And they were many. There was another one who was called Pamela Nkutha. Pamela Nkutha. Pamela Nkutha. Whether you bolo wakeru itago Mulanziwa Manano. Ati Mulanziwa. Mulanziwa Manano. Era Pamela Nkutha. Bana. Na ni kwali ugeweta go Marumbini. They were many. At that time nisho twaigua ithu twarua. On udalika na shai. Shai na adilika. Yes, of course. Ayugeweta gorere Marumbini. Wakero etagwo Marumbini guciania ruburu etagwo Skoni. God is Skoni. So I like songs. Maru what? Marhubini. Marumbini. Oyo. Atuan. Takatuna lili. Kana tukuna. Yes, uru etago Ntombi. Mboroza. Mboroza. Mbovoza. Yes. Way. Yeah. Rulo nduo kaega muno disco ini cia irui. Ni twahingaga. Disco ya irui yathiaga atiriri. Hena hikita atatu mari ku disco ini yo. Na hena arume ta 52. Aikiazio moka dasi ne cia irua niki. One o matuko ini macio marugaga. Acha kaurage tu agire wari muthuri. No, dori uguo ni riri. Ni tondu ndi kahe kanini ri. Kanini wega. Ni ndakore ndaiguaga gukirwo atiriri. Airetu anari na anake anari ni mararuire hamwe. Riu ithuiri airetu matiaruaga no ni mokaga ndaci ni cia irua.
Na kwela ile tu ni aigana. Ile tu atatu. Na alume ta 52. Weboro lori. Wakoragwo na kiharo na tia thingo. Anyita. Kiharo na tia thingo. Uguo ne atia. Kiharo na tia thingo. Riu rwathiaga ati wona rwimbo rwambiriria ri. Ukaigua ndahinga rwimbo ru. Ndaruhinga na ciringi 20. Njuguna maine na goco. Ona. Andũ aya angĩ othe harĩa muma rĩ mugate yake mugate yathi oguo nĩ kwehera kĩharo mukehera kĩwanja twatigira u na goco mukaringithia rwĩmbo nginya harĩa mũndũ ũngĩ ũkũigua ũiru akauga atĩrĩ niĩ na niĩ ndĩ karwĩmbo ndina ciringi 20 haha ndaruhingũra rũnyamu rwĩmbo rũu ndahinga Njũgũna aikare thĩ niĩ tũine na goco twendi nĩ ciao irĩthiĩ kwĩũ irĩthiĩ kũrĩ cũkũmani irĩkinyĩra Kĩrui irĩko irĩ cia Kĩrui by the end of the day twaruta karĩ ũhoro mũnene atĩa twaruta expenses cia radio na kĩ Kĩrui nĩ wakora nĩ gĩtigĩirwo na ciringi ta 80 ĩto twakĩruta cia kĩnanda kũrainwo gĩkũu Kĩrui gĩtirĩ haha ithuĩ twĩ nja Kĩrui kĩ nyũmba homestead ĩyo ĩruĩtwo hau nja wa kiubu ĩtagwo mbugi ndaci ĩyo ũkaigua atĩrĩrĩ niĩ ndambatĩria ndau ndambatĩria kĩ ndĩrenda kũruta ciringi 60 Njũgũna aine na goco na hikia ngĩrĩ na niĩ nĩ ndeyumĩria kĩũmbe nĩ ndoha rwĩmbo rũu ndaruha na 80 Fidelis ainio nĩ mũgĩkũnjo kaingĩ makagwa kĩharo na kaingĩ mũndũ ũrĩa ũtendete kuoneka rĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno ona atinda okĩrwo aine tondũ nĩwe twahingagĩra rwĩmbo maita marĩa maingĩ ũguo rĩu nĩ wakoraga atĩrĩrĩ niĩ na niĩ nĩ ndahinga rwĩmbo na ciringi 100 ahikia yothe mainũke waigua ahiki othe meke atia mahurunjuke na inyuĩ mũkauga aca mũkahothania hau mũkauga rwĩmbo rũrũ twarĩhingũra na ciringi 150 na karwĩmbo ambe athiĩ ndakonekera compound ĩno athiĩ biũ rĩu nĩ ũraingata ciana rĩu nĩ twathiaga tũgakĩrũkia tũkĩenda gũgũteca ũkaigua tũuga atĩrĩ ndarũhinga na ciringi 200 Njũgũna maine na mũgĩkũnjo makagwa kĩharo nĩ yakoragwo ĩrĩ quite embarrassing ona ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe kanda ĩmwe yetagwo Wangai yarĩirwo rwĩmbo ciringi 150 ĩmumunywo mĩromo nĩ mũndũ rũme ũngĩ ndahinga rwĩmbo rũu na ciringi 200 karwĩmbo maine na kabũri akorwo kabũri ainie mbũri rĩu nĩ wagĩkoraga mbũri nĩ yathũkũma mbia na by the end of the day Kĩrui gĩgĩtigarĩrwo nĩ ciringi kuma 50 nginya ta 100 na ndaci nĩ yaneneha ndaci igakorwo ĩrĩ nene mũno tũgakĩiria hiki arĩ twambe tũigue matemo amaya nĩ mathaa 11 hwainĩ wona twacokereria gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM Inooro hwainĩ mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 11
Aikari itura ria kwa maji riruta ndaguriti ya muhuro riu maraikarana hahu kurumirira uhaguku wa ugitiri mwena ucio. Maugite kwa ihinda ria mweri umwe andu atatu ni makuite thutha wa gutheshwo na tuhio, agieri magitigwo na nguraro ririo na mutumia umweriga kunyitwo kia hinya. Na giikaro-ini gatagati ka muingi na honge cia ugitiri umuthi borithi nimeranire gwetha na guikia ngono ekine aria makoretwo makinyamaria muingi. Ni mwandiki witu mwena ucio Wainaina wa Kamukwa uratariria. Aikari aya aitura ria kwa maji riruta ndaguritia muhuro matariirie hahu iria mari nayo kurumirira kuingiha gwa ciiko cia wiki na mwena ucio na iria irahanika maitho-ini ma mbuto cia maabitha a borithi makiuga ona thengia wa kuhura riboti matiga na guthikiririo riu makienda honge cia kuruta maguru ngonia na kuingirira. Hamaritwa makwa njitagwo Naomi Njeri ndi muikari wa guku Riruta Settlement Dagoretti South na umuthi uyu ni tuma na mucemanio wa security tondu guku Dagoretti South especially mwena wa Riruta for the past 1 month nigukoretwo na cases ta ithano cia andu kuhurwo ngeta na kuturwo indo na tathatu ni makuite na tuna rape case imwe. Mimi naitwa Dickson Anyona. Hapo mnaona polisi hapa chini. Next hapo tu. Na nimepiga nduru. Kama kungekuwa na CCTV hapo kwa polisi, wangeona vile nanyang'anywa. Nimenyang'anywa simu, nimenyang'anywa pesa 3,000 na watu wananyang'anya na wajua. Hata nimechukua upia hapo. Upia yenyewe wananiambia nichukue 300. Kuchukua obstruct. Nikajiuliza kama kuna serikali. Umeenda kusema bana nimeibiwa. Simu yangu ilikuwa hii na hii. Naambiwa obstruct 300. 300 ndatoa wapi na nimesaidiwa kila kitu. Makiaria mucemanio na muingi honge cia ugitiri tongoretio ni cifo munene Joseph Murage. Cireire aikari ya gwika uthuthuria mukinyaniru na gwikia ngono aria othe marakuruhanio na ciiko icio. Wakati tutachukua hiyo action ambayo labda wewe ujui na mimi ninajua, tukubaliane ya kwamba inaweza ikakuadhiri either directly ama kwa sababu hiyo security yote mumesema watu wengi ambao wanazuia nyinyi mulale hapa kwa maji mnawajua. Oroho munini wa County Commissioner Jared Ratemo nioretie muingi kunyitanira na honge cia ugitiri nigetha gucokereria thayo itura-ini riu. Kuna ile kitu inaitwa intelligence led operation. Ile unajua una target wali. Si ndio? Kindly you are welcome. Ukinipatia habari hiyo ni yangu, hata wewe utajua, hata nikikupata hapo kwa walifu sitakwambia na kujua. Ado-ini ha mucio wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Arimi a waru ni moritio makoro makihimbiria urimi wa waru cia kiriu niguo kurana na mirimu ya waru iria igumeire mumero ucio. Na ni ritana rikitio ni anyititemi urimi-ini uyu hindi ya mathomo kuri mbeu njithi megie urimi wa waru muhiriga wa Malaika iria iri no hoti wa gwitiria heho na mirimu. Na ni githomo githaganirio mwena wa Keringet gicigo-ini gia Kuresoi ya muhuro toria Joel Kimani wa Njuguna aratariria. Kuringana na ataramu a urimi wa waru mirimu iria ikoretwo ikigumira mumera uyu ni ihiriirie na gikiro kinene. Ndeto iria itumite mathundure njira ingi cia kuhanda mumera uyu ta uhuthiri wa miungurwa ya waru. Haha turathomithia muno arimi maundu moria tungihota gutumira teknoloji no njeru ya potato rooted apical cuttings iria ni mingurwa iria thondeketwo itaina mirimu na iria ira guarantee arimi itu ati wahanda mingurwa eno magetha maria ukuona mbegu iro kuma hari mingurwa eno ni maiguru na matire na mirimu yoyothe. Uhandi wa mbegu cia miungurwa ni ugwetetwo gukorwo uri na moguni maingi. Ataramu a urimi makiuga ni ubatie kuhimbirio niguo kuongerera maciaro ma waru bururi-ini. Gwa kahinda kanene arimi itu makoretwo moe mbegu variety imwe, andu ingi moe cangi ati no variety ikoretwo kuo, no kugerera wiro turaruta ni turete ati hena waru ingi arimi mangihota gukuria ima ya advantage yo either ya thoko na nginya tondu nginya to thoko tu peke yake nginya waru mandu mangihota kuria nigetha tugakorwo twi food secure na at the same time no tuhota kwendia. He murimu witagwo potato cyst nematode uria ukoraga ati murimi ona handite waru mundu no hande ike mugakorwo agetha nginya waru ngunia 20, no kugerera gutumira variety no ya Malaika ni hota gwitiria murimu ucio ona mugundu uko wina mirimu ni hota gwitiria gakora murimi no aragetha waru. The groups that we're working with is also of interest to us because they're working with youth groups and female groups and generating interest and attraction of agriculture in the area. Ni uthunduri uria uteithitie na njira nene arimi a waru icigo-ini cia Moro na Kuresoi kuona waru ni cirahota gwitiria mirimu iria icigomagira ta murimu wa PCL. Ataramu aya makiuga waru iria ciahandwo kuma miungurwa-ini ni ciri na uhoti wa kuhe murimi magetha maingi. Uria tuonete ni atiriri variety ci ta Malaika ni rahota gwitiria mirimu mingi muno, koguo ni rahota kunyihiria murimi garama ya kurima tondu o uria urahota variety itangihota gwitiria mirimu mingi no gukora murimi
mũrĩmi araforce agũre ndawa nyingĩ no ũngĩ adopt variety ta ici iria cirahota gwĩtiria nginya heho ĩrĩa nyingĩ mũno atĩ ũgakora mũrĩmi no ũhote kũnyihanyihia garama yaku na ndawa iria ũrahũthĩra nĩ nini. Nao arĩmi arĩa mambĩtie kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩũngũrwa ya waru nĩ matarĩirie umithio ũrĩa makoretwo makĩona. Nimetumia masao yangu imeenda juu compared to previously venye sikuwa natumia hizi miche. Magonjwa ni chache compared to the other one. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Keringet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na arigitani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maigire mĩro yao thĩ mĩarahuko ya ũmũthĩ magĩteta kwaga kũrĩhwo mĩcara yao ya mweri wa mũgwanja wa kanana o hamwe na mbeca cia mahũthĩro ma mĩeri 3 mĩhĩtũku. Makĩria ma mathibitarĩ 128 nĩmo mekũhutio nĩ mũgomo ũyũ. Rĩu arigitani makĩenda mateta mao mamũrĩkwo. Dennis Oduor nĩ mwandĩki wa aruti wĩra Arabu mathibitarĩ-inĩ. The Kenyan public kindly be notified that if you have your clients in government facilities, that is county government facilities, make arrangements on how you're going to transfer them to other facilities, either Kenyatta National Hospital or private institutions, because effective midday today, we have advised our members to stay away from their workplaces until when salaries will be paid. It is supposed to be the workforce that is supposed to ensure all the persons seeking services in Nairobi are healthy, but themselves they are unhealthy. They cannot take care of themselves so that they take care of you. They cannot commute to work on time to attend to you. Mohoro mangĩ nĩ ikĩhanda thinashara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2 Health Thursday. Toge shua. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't just say so. Shua. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Toge Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kana tuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88
89.9 FM Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Halo nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi. Kegwire. Yes. Uri utire muthuri murata wito. Ugwitwo Gathere. Uria wa Gazelle Hotel haria Mai Mahiu. Niho ndimukoraga. Riu ri arajitaho. Nie ndirecirie ndathie Gazelle. Ngarie na nyue. Nie thomeiru. Ni Gathere. Nie Gathere athomeire. Muthuri ucio tondu muonanaga ri. Na wite riri. Na wite muthuri uria wa Kiria. Wa Karen. Ule ithe wa Jerry. Frank Mwangi. Wire Frank Mwangi atiriri. Niwe tugutuma. Ere Gathere atiriri. Gazelle thiaga kuria na kunyua na gukoma. No horo wa Gathere guthomera. Athia gucoka guthomera. Ni athomera muno. Ni athomera. Na no ndirathomerwo niki? Ate ndiranguite nyina wa Weru. Kanyina Weru atoe driving. Uramukua mwe ngari-ini. Atiriu nyina arona ke akangua. Ndira Gathere atiriri. Ithu tutingikura tawe muthe. Tutuike miaka yaku ya gukuo. Reke tukuane. Twakurari. Tugakuo. Muthuri ucio no ni mwega Wanjira ni araguthomeire ni na niwe waraciria gwako. Ibuku ria thaburi riugaga atiriri no rithoma no ibuku ria thimo ati muthuri kuruithio ri ni kirimo kiuruma atiriri Wadaro no tuke hanawe kahiga-ini gaka gaitu unjite kirimo ni weri hatiri ndi kirimo tone ndirathurire kuruithio hatiri handu ndagweta Paulo ndakuoti muhari wi thiini wa thimo ati muthuri kuruithio ni kirimo kiuruma uguo ri hindi rio kuruithio ri kena maruithia ma murata na nguraro cia murata ri ona ndigutuma itha wa Jerry ikirite kumumunywo ni ithimo ona ndigutuma itha wa Jerry wa Karen gutuma itha wa Jerry ndimo niwe gutuma mena rigisha utindo kimatuma mathie mere muthuri ucio atiriri ni athomera muno utindo kimatuma no mundu mwithi guthomerwo ni muthuri ri anga ni kirathimo ni akiri gutarwo tondu riri mundu ucio ri ndarenda ure ni ndiroimite njira thengio Wadaro tinda wega Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Unajua kuwa saratani ya tezi dume au prostate cancer ndiyo namba 1 kuwaathiri wanaume nchini Kenya? Habari njema ni kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kukufanya uishinde saratani hii. Usipuuze dalili. Mwezi huu wa uhamasisho wa prostate cancer, madaktari bingwa wa mkojo na saratani wanatoa uchunguzi wa bure katika miji mikuu kwa wagonjwa ambao wamejiandikisha na wanaendelea kulipia malipo yao ya SHA. Kwa maelezo zaidi na kupata kituo kilicho karibu nawe, tupigie simu kwa 0737429991, yani 0737429991. Chukua hatua, pima mapema, endelea kushinda. Hihi ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini? Ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu iria igitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega, guthukio kwa riera, gutemwo kwa miti, kuhinja gwa tiri, guthukangio kwa imamo cia nyamu cia githaka, ona miturire andu aria maikaraga hakuhi na mititu, kugia na ng'aragu, ona muiyuro wa maĩ no ihote kugiririka. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo Africa Champion of Trees Awards, iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciina kategori 8, ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya. Ni gukehotanirwo ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda, documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera. Wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Wabataire maini
muikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Nera kwendete ta musere wa nyama naga musere wa nyama ilikoni na kaneo kiyori gya soro yojega nyona ikere Toirio kwagira aranga chapo erindira sukuma sasare temana wale irandima tokenywo ogetia chai ni ngetia soda eriganero ona musere wa mbisori Gũkũ kwa Inoro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia Nagakena akenjĩta tũirio twega Oh, Toddy, what shall we do? Tingadi, Sinzinjan, what shall we do? what shall we do? Sinzinjan, What shall we do? oh, Toddy, what shall we do? Sinzinjan, What shall we do? Jina Rwanda sei kurera rufumu mawoko. Jina Rwanda sei kuchengeta rufumu mawoko. Vaja babata bamureri pasina rarambo. Vaja batumbuka bamureri pasina rarambo. Yeah, Toddy, what shall we do? Sinzinjan, What shall we do? oh, Toddy, what shall we do? What shall we do?
shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua etagwo Oliver Mutukudzi bana rũrũ etagwo tũdi sinze what shall we do Arakinya dakika 24 thutha thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ tũraigua wega nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe mũthenya ũyũ wa Aramithi ĩrĩa tũkoragwo tũkĩrongoria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ twĩ ngwatanĩro na ndagĩtarĩ wĩtagwo Kĩnuthia wa Njenga wa kuma kũrĩa gwĩtagwo St Peter and Ann Medical Center matũũra-inĩ ma Rwaka nĩaingĩrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ nĩ tũgũkĩmũnyita ũgeni ihinda rĩtakĩrĩ coho nĩ kuga ihinda rĩtarĩ coho nĩ atĩ coho nĩ ndũi coho okay gũtirĩ mũndũ ũĩ no mũgĩkũyũ ndwendaga gũkorwo arĩ very specific with time na nĩwe nĩkĩo agĩkũyũ nginya maceragĩrwo to mũndũ angĩkwĩra nĩ ndoka kahinda gatarĩ coho rĩ ũngĩmwetera ihinda rĩigana atĩ no ũmũnegenio mwĩre nginya onge agwe coho nĩyo atĩ njũgũna mani ũkĩnjĩirie coho na ndũrĩ ũrakinya agĩkũyũ nginya ũrĩa metaimaga rĩ atĩ nĩ ithaa rĩa makengarĩithi rĩ na mathaa maya ũguo nĩ wĩre mũndũ njũgũna tũgũcemania rĩ muru mathaa ma makengarĩithi ũyũ gakinya makengarĩithi ĩkĩambĩrĩria na niĩ ngoka ĩkĩrĩkia mũrĩ withini ihinda rĩu ndũngĩmũkararia ndũngĩmũnegenia atĩ nĩ acereirwo rĩu nako kahinda gatarĩ coho rĩ mũndũ okacereirwo nĩ agũkũria atĩrĩ ai kahinda gaka gatakĩrĩ karagĩa coho ona rĩu gatirĩ coho rĩu gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa kerĩ twaigua wega nĩ gũcagũra gũkũ kwa Inooro niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ na twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga wa kuma gwa St Peter and Ann Medical Center ũrĩa wĩingĩrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ rĩu mbere no twambe tũmũnyite ũgeni nĩguo tũitĩke gũcũacũa tũrĩ hamwe kĩũria gĩaku o tũrĩa tũgũkwĩrĩte na harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ atĩ nĩ tũgũgĩcokeria ha 22989 ha Njũgũna wa Irimũ official na ha mũndũ ũgwĩtwo Karũimbo. Aliu ndagĩtarĩ karibu sana ndũkĩrĩ oho ndĩrĩ oho asante sana mũrĩ okuo tũtirĩ ũru ona tũngĩkuona ũguo rĩ gĩkeno tiga tu asante sana tũkenaga mũno twĩna atĩ nĩ wacera kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ tũgakĩra ngoro citũ ngoro yakwa horera nĩ tondũ ta rĩu mũthuri ũyũ rĩ ona rĩu ndaregũthangi ena hũba ya mĩthaiga enayo haha no wakwa ndagĩtarĩ katoni nĩ wa na ngugĩte no gakaranji wĩyohire mĩthaiga hwaĩrĩ wanĩkwenda ndĩrecirie ngũhũrĩre ũtukũ mũno kana ngĩhurũke tondũ niĩ ndĩmũnyihu ndawa cia gakenge ona ndawa cia rũkenge ndĩrorũrire nyũmba ndĩraga kĩndũ ingĩnyua kũu njigue biũ harĩ kĩndũ ndanyua gĩa kũhoreria marũrũ ma homa ndĩrakora ndawa ĩretagwo Panado ndĩregũtha mwĩrĩ ndĩrakora ĩno ĩngĩ ya ũrugarĩ nayo ndĩregũtha mwĩrĩ ndĩraigua ngari nda overdose ndĩrokĩra tondũ mũtimia ndarĩ kuo rĩ ndĩrokĩrire ndĩrehumba tũkuo wega nĩgetha hihi andũ mangĩtuĩka makuma na nja agũka ũkĩnjeheria rĩ ũkĩhumbĩre thoni ũngĩthukia igue nĩ ũkũhurũka rĩ mũndũ nĩ acenjagia nginya tũkuo twa thĩinĩ tũthirarĩ nginya ona ũkĩita na tũthogithi wekĩra thogithi njerũ rũtakũnunga ũgakorwo na clean socks anda wĩra arĩa magoka kuoya mwĩrĩ rĩ matigakĩone ũrarĩ mũrekererio ciana rĩu niĩ nĩ njũkĩrire ũtukũ na ndeharĩria wega na ndagĩcoka ndakĩhĩnda ndawa cia tũkenge no njokire kũmenya thutha nĩ cia gakenge ndona atĩrĩrĩ anga 2 to 5 years ikĩrĩ mwĩrĩ no ũtikĩrĩ ũndũ ingĩka ndagĩtarĩ aca gũtirĩ ũndũ ingĩka no kwĩyanda dose no ti wega ona hanini basically ũngĩrora ndawa nĩ tũcindocaga na ũritũ wa mũndũ so rĩu gakenge kau rĩngĩ nĩ ga kiro 10 kiro 5 rĩu we no ũnyuire tũciko tũingĩ hau nĩ ndĩraka ndĩretire ona ndinengera gĩciko nyamũ ndĩramĩringire ngirathi ndĩranyua ta toti na ndĩraumagaria na cumbĩ na ndimũ
tatekira kaigire mwire no ndina cenjio na ki aguo ndirehumbire ndirauga mugigiuka kuoya mwiri ndigũgĩconoka rĩu ndagĩtarĩ tũrĩ o hau ha mũndũ gwĩtwo karwĩmbo rĩ nĩ tũkwarĩtie ndeto ĩyo mũno ona harĩa kĩambĩrĩria no ningĩ twatiganĩrĩra atĩrĩrĩ ati homa ni self limiting. Yes. Yes. Thathaurire hau egega bai homa ni self limiting ni kuga atia. Very good. Na kiuria kia nyambe ndimugeithio ringi na ni ngatho ni kujeta. Na nginie ngeithi nyingi muno kuma Rwaka St Peter and Medical Center. Twaciyukia na ni turicoka tuthie atiriri wona watucokerie hai tuthare muoyo uyu. Niguo watucokerie twathara muoyo ri. Ni gucoka twire atiriri twatiganĩire mũrorete kĩndũ gĩgwĩtwo medical camp. Yes. Nĩgũcoka twĩre atĩ gwacokire gũgathiĩ atĩa nĩ athire kana gwatĩrire tambo twĩre haha self limiting homa rĩ nĩ tũkĩrora mĩrimũ rĩ nĩ tũroraga maũndũ maingĩ. Wa mbere mũrimũ nĩ twambaga tũkeyũria ũrarehwo nĩkĩ. One nĩ kũrĩ virus na virus rĩ ni pathogen kana ni germs iria citarĩ ndawa tũngĩhe. Ona ũngĩkauga mũndũ nĩ arwara mũrimũ viral rĩ gũtirĩ ndawa atĩ ngathiĩ kũigua atĩ agĩcarĩrio. Ona iria tũheaga nĩ gũsuppress. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga fungus ta ici wona maciringi kana rĩngĩ ũkaigua kuho. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga bacteria ici cia pneumonia na kĩ na nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga protozoa. So ta malaria na indo ta icio. Tũke harĩ homa. Homa rĩ nĩ mũrimũ ũkaga kaingĩ wendete kũgũtha maniũrũ kuma maniũrũ nginya mahũri. Na homa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ viral infection. Na nĩ kũrĩ makĩria virus 200 iria ingĩrehe homa. Na nĩ kũrĩ homa mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ homa ya maniũrũ, nĩ kũrĩ homa ya kĩongo twĩtaga sinus, nĩ kũrĩ homa ya mũmero haha kũigua haha thutha wa mũmero hagĩtura ya pharyngitis, nĩ kũrĩ ya mũndũ kwaria tena kĩhoya iria twĩtaga laryngitis. Nĩ kũringana na harĩa homa ĩgũthĩtwo. Wona homa yaingĩra mwĩrĩ rĩ nĩ harĩ iria twĩtaga predominal period. Predominal period ni haria wewe na homa no irekia no nduramenya we na homa. Hindi ino niguo ira incubate niguo irahariria niguo mwiri wetereire ki no ni usensire. Riria woka riu kuri dalili cia homa ri ni wenda riu tugaga iri ambire yuma tari ni ku incubate ino ya kuma riria wajia dalili ri niguo riu wagia na viral syndrome. Niyo ndiri dawa. Iyo ni haria uigua mundu ucio mwiri no wanogerera no aturwo ni mutwe no agia na fever no anja kuigua mumero gitura no anja joint gitura kurio ni mutwe and all that tondu viral syndrome ni dalili nyingi muno. Na hau onogiona ndigitari uriku na ni ho andu mahitagia kugira antibiotics itigoteithagia no ngenywa ngonia cigana. In other words antibiotics ri ni go suppressaga immunity. Mwiri ukirwo ka unyita moko tige kurwa tu virus irute wira. So what we do na kila tugaga ri ni ati supportive care ni self limiting. Ideally homa nyingi cia kuingira mwiri-ini ri cikaraga thiko 7 nginya 10. Homa yana gutindika muno ni ciumia 2 no kaingĩ thiko 7 mwiri no wagĩrĩirwo kurwa mwiri no wagĩrĩirwo ni gwĩthondeka na maũndũ mothe meke atia. Hindi ĩyo nĩguo twĩraga mũndũ number 1 no unyue dawa iria cigũ support. Tago kona aturwo ni mutwe ri ukinywe iria twitaga NSAIDs nicio Panadol na ki no ndagĩtarĩ akorwo Number 2 okorwo ni wina fever unywe icio twitaga antipyretics. Akorwo ni aturwo ni mumero akorwo ki dawa iria karoko wina mamira antihistamines dawa iria guguteithĩrĩria no ndukambe kunywa antibiotics. Na angĩkorwo ni uri mĩrimũ ĩngĩ ta cukari, pressure, cancer, HIV wagĩa homa teng'era thibitarĩ tene tondu andu acio ni matoragio ni homa. To mwiri nduri na hinya na ndungihota even guikia command ya twitaga immune response. So ni supportive care unywe icio unywe mai muno. Mai ni makoo mega muno go support immunity. Ona ungithie thibitarĩ wi mũrwaru kindu kia mbere wamba kuheo ni mai wona magikiro matire dawa ĩngĩ ni go support immunity na kuteithĩrĩria. Mai mau mundu ekiragwo ni mai matheru. Ni mai makoo na cumbi. Eni akire cumbi oyo wa metha-ini normosaline tukimita normosaline 0.9 sodium. So iyo no cumbi tutwika atia no ni gukiri mange mari sukari ni kuri mange mari electrolytes ingi so lactate linga na ki no iria most common na andu ingi makoragwo ri no mai so supportive care tukawera mundu arrest
Ungikenda gwagĩa homa huruka tondu wana wa rest ri immunity ni kenaga igeka atia no ria matunda mena vitamin fruits and vegetables to vitamin A na vitamin C ni supportaga immunity ya guteithiriria nikio woni hindi ya covid ndimu ni ciagaga ona macungwa ni mathia makaga tondu icio ni iteithagiriria immunity ungikigwa homa ni ani thikũ igĩrĩ andu aria turi guoya muno mundu wi mirimu ingi kana gatakinyetie miaka 5 na ndiwi niki immunity yao yukiraga mwana kinya miaka 5 ri immunity yao yukira kari kuriruka mundu kinyetie miaka 60 andu acio ri the extreme age na mundu ina mirimu ri homa yao tutioyaga ta homa homa yao tumioyaga with caution na nkio ngeigua kaingi wirago mundu tiga gutwara mwana pharmacy tiga kuinukiria mwana dawa atitone agia homa ni athie thibitari akono ni athie thibitari arorwo ni ndagitari thengiũ ndagitari rĩu twakũnyita ũgeni wega asante sana nĩguo tũkĩtindĩkange mathaa maigana ona na ndereti ĩno na ũndũ tũkũmĩtindĩka rĩ twatiganĩire atĩrĩrĩ Aramithi rĩrĩa twĩrĩgaine atĩ nĩ ũrathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndenderu na kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ medical company mwathire na gwathire atĩa very good hari indo twitaga the giving back to the community ni wega ona ongerera mabũrũri marĩa developed ri orore ona timu ici muturaga twĩroragira mĩbira ri itekũgweta marĩtwa ri nĩ iri ũndũ ciĩkaga community muno nene muno na it's about time andu aya itu twimenyere oko wino undu ngihota thie community ri ori ona ko ti yanyu ti ati njoke gwitu kari o akore atondu no ona hau area ori here do that free care so medical camp ikoragwo ci busy to atiriri andu uthie umahe urigitani with no strings attached utire kindu ati ura expect moke gwaku ni uthie umaceke umone umaceke no korwo na specific niki urathi kumaceka na magona thina ri hau tiho ha kumathondekera ni umwere wina thina thie thibitari okay na thina uyu kana uyu thie thibitari ukathondekwo yes riu itu ni twathire rita riri turari ACK haria Ndenderu etagwo St Andrews na ni ndamenshete Duberi no ti Duberi ni Ndenderu niho turari kanitha makite njega muno na tugikora na na reverend uria wari kuo na Jege Manuel ukoragwo warden people's warden no kanitha ucio ni tuoni andu aingi hakuhi 200 na na twamocekaga rita riri sukari pressure nutrition counseling na ni twacoga tuginventuka utwai na mandagitari mari hau akumona na thiurukite oguo ri ni ndiramaka ni undu wa mirimu iria lifestyle diseases ciego kumatura-ini maitu muno na tucietaga lifestyle diseases to ni miikarire itu kaingi turehagira na muno ndiri dariri bana jugaga kaba kungihotaga mugatungana na mundu aririte barabara ni sukari ni pressure ni cholesterol na kiria kiamakirie ni ati ni uracokete na it's a pattern to ni tugitiite kanitha nyingi around area ya Rwaka na Ndenderu na ni tukwenda ndo itu twicunge mirimu ya sukari ni urathia kwa mundu ena sukari wa 30 na ni kanithoka ona mwira arakwira niguo wi hau ke thiha kanitha ndingi igongona njuke akaingira agathie pressure ni yabaterire but no waria na andu gacoka kona ni andu matari na ugi wa niki giki aradiru nakio ni ta mwana urathatha ya njogu kiria muruthi no ndaramenya ni ngari aikarire ndaramenya ni njogu aranyita hari mirimu eno emwe twina matura-ini but ni athire wega muno ni matunyitire wega muno na ona ni njokete ngakiona andu ni makenire na tugu continue tondu weekend iri ngia mwisho mwe ni turathi kanitha ucio wi hau ambassador bahetuka gacarage rorete Ndenderu ni tugathie naho tumahe service tumahe free medical camp iyo gutirio nake ni kumaceka ni horo kire munene ati atiri ndagitari tondu oiga uguo ri generally speaking oiga mirimu iria mura observe maita maingi ni ria yumanite na miikarire andu na ni horo ri munene muthuri tondu tutari umenye taru ona tari gugwithio tutinda tuikarite thi umenye ni hari mirimu yo ndagitari hatire mirimu ya guikara thi kwanja gutire if there is anything njuru yokire ri ni addiction ya guikara thi kuna iru
Guikara thiri nayo tugaga prolonged sitting down. Prolonged sitting down ni kuga atiriri mundu ucio ni anina ndagika 30 aikarite thi atira araruga mundu ucio kono mirimu mingi muno tungianjia kumitara. One, guikara thiri murimu uria wa mbere ungikunyitithia ri ni murimu wa mugongo. Migongo ino urona andu aingi guko magitinda magikaya ni maraturwo ni mugongo ni maraturwo ni mugongo. Number 1 ni gutinda wikarite thi to riria waikara thiri uikaragira munyiginyigi. You're actually sitting on the spinal itself. Na munyiginyigi ucio wa uhe urito ucio ri disc icio ni irehaga thina. Mirimu iri ingi ni ati ni andu marwa mirimu ya meciria. Ungitinda wikarite thi ri ni ukoragwo i more prone kugia mirimu ta depression, mirimu ta anxiety. No ungituika mundu wa guikara githiaga ri na especially ukorwo wi mundu wi outdoor ri ni uriricaga nyamu twitaga endorphins. Na endorphins ni ituma mundu igua kenete. Mirimu ya cukari ni uthuira mundu tinda ikarite thi. Angikorwo tinda ikarite thi ri twitaga caloric creatures. Caloric creatures ni kuga atiriri ithuĩ turirayaga na calorie in calorie out. Angikorwo waria kindathi gia calorie 200 ri no nginya mutwe waku uge ngubanio gucina 200 mau meri. Waga gucina ri mwiri ni kuiga na calorie icio ri ukahuthira calorie nyingi kuruta. So what happens, ukajia ko gain weight. Aya, wona kone rigi mundu yatinda dara exercise ri pressure ri ni ajagia guthuka. Tondu the thing is agikorwo ni ura exercise ona to nginya ati uthie gym kana kiri uri uragia ngoro ri mikiha ni hingukaga na mikiha ya hinguka ri ni uninaga nyamu twitaga vascular resistance kuri mikiha-ini ya ngoro. So pressure yaku ikajia kugwa thi. Why ni mirimu mingi muno ona some of these mirimu ino urona ya cancer ri ni associated na andu aya gutinda maikarite thi. So sukari ni ukuhaica na cancer cells ni twini ciendete sukari for over 100 years that is documented. So ni wona mundu uyu ringi athia anyue njohi njohi ici ni irarehe cancer nyingi muno kuma mumero nginya ini nginya ki ni iraja kurehe ki kunyua thigara kuria junk food ici ukona mundu ndarathi mugundo uria twathie ukaria githeri ukaria ngima ugeka atia. So ukarira na kindu twitaga processed food na processed food ni ici turathi kuya mathito-ini mundu ungiathondekete we ukiuria ukajia kuona cina saturated fats cina sukari cina maundu maingi. So what happens ni atiriri mwiri waku kirio gwika over time ri one ni gukienja nyingi gukigia mirimu ya sukari. Diabetes actually is the leading cause ya andu aya urona makiura maitho na suka na gwikwo dialysis na stroke na ki pressure miongerere tondu mundu wothe warwara sukari na da control no nginya arware pressure. They are sisters and brothers. Haya ongerera mirimu ya ngoro tondu cholesterol ithiaga ikajia gwika atia ona hinya uyu muingi urona arume magite mahinya ma undurume ri watura macanyua dawa na guku barabara maragirio horo wa mandaco na kiri is lack of exercise. Lifestyle, the way walk it, the way you think, uria wiciragia urio kirio riaga uria ngari rio to gutinda ati nduri na activity diraivaga too much ya kiria gigakuraga na moshari andu 10 makomete moshari ndagika ino andu 7 moragitwo ni lifestyle diseases. Andu 7 ni aingi atiri ndagitari atiri ndagitari eka wega hau no atuthereria hau ni tukwendete muno hathere alie ni tuma na uhoro tukwaragio na mundu gwitwo Karwimbo na tukwiranaga atiriri ni hari na behavior igite matuko maya especially na airetu aria anini airetu marika maka airetu gaka gwitwo Wanjiru na ngenge airetu cio marika mau ri the moment mona kana ate kana mesiriria kana mona kaundu kana hi kana kamera gikona kana gikuhota kwaria the slightest kaundu karia kanini fury mundu uyo na kana gake ri agatitimuka na ko thibitari agathie kana ngero bucket ya mithaiga makainuka gakini na icio ningi agacokia ni gitumi kingi ningi akana yo ingi ningi akainuka riri ringi ningi agatia gaka ni ndirona takara kunywa nenda muno ndirona taka kana gakoyo ningi agacokio thibitari kana karia ihinda-ini ria mwaka umwe ri ugakora hi no ngata mieri 3 gataranyua kindu kihutaini na thibitari tatu ira atiriri
danger sign iria muciari mwene mwana abataire one ku observe na maitho kana two go feel niguo citwarĩrĩria atĩrĩ mwana ũyũ nĩ akinyĩte gĩkĩro gĩa gũbatara gũthiĩ kũrigitwo thibitarĩ-inĩ handũ ha gũthondekerwo o kũu mũciĩ. Very good, very very good. Number one, mwana mũciare rĩ na mwana ũkinye wa nginya mĩaka 5 na nĩ tugwetaga seriously mĩaka 5 rĩ mwana ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ aciara gweke akome amĩe na arĩe na thugume period. Ako we mũciari rĩ mwana ũyũ ndararĩa nĩ thĩna, mwana ũyũ rĩ ndarakoma nĩ thĩna, mwana ũyũ rĩ ndarathuguma na ndaramĩa no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona ndagĩtarĩ wothe wona mwana rĩ ciũria cia ũragia nĩ araweti diaper cigana mũthenya nĩ aramĩa, you know, those are the things. Now the other things rĩ no agĩrĩirwo we mũciari ũrore okorwo akĩrĩ na thĩna wake wa mwĩrĩ rĩ mwana ũyũ nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo wa mwĩrĩ. Number one, mwana ndagĩrĩirwo nĩ kwĩrorerwo makĩria ya thikũ ĩmwe. Mwana ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ akĩheo dawa over the counter. Right now ciana ici nyingĩ ũrona igĩkua iroragwo nĩ ithu aciari tondũ thire wanengerwo dawa na kũu barabara wanatwarĩra mwana waku anyue na mwana ũyũ nginya ũrĩa mwandĩkĩire dawa ndamuonete ona ndoĩ no na ndoĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere na ciana icio nĩ because very fragile. Ingĩra mũciari atĩrĩrĩ o ũrĩa ciana itahiananaga rĩ angĩkorwo mwana waku he kaũndũ ũronekaga atareka hĩndĩ ĩyo rĩ very serious no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩciria ũrĩa mwana ũyũ egũika atĩa egũthiĩ thibitarĩ na ũrĩa egũthiĩ kuonwo. He mahĩtia manene mũno tũreka tondũ ithuĩ ta tũrĩ arigitani ona ithuĩ rĩ nĩ tũrariganĩrwo. Actually reassurance is part of therapy. Reassurance nĩ kuga atĩrĩrĩ no arehe mwana thibitarĩ wewe mũciari rĩ no agĩrĩirwo nĩ kũmaka no agĩrĩirwo nĩ gwĩciria no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ concerned as a parent. No rĩu tũgakorwo mwana ũyũ kĩrĩeka rĩ woka thibitarĩ rĩ ũreciria mũciari aiyĩra antibiotics mũciari aiyĩra dawa cia fever mũciari aiyĩra dawa na nĩguo kenie mũciari ũyũ rĩ ũkamũmbĩrĩra dawa ũkamũne ciĩkĩrũndo ona mũciari ũcio akĩinũka egũthiĩ akĩganaga tondũ areciria ũguo nĩguo kwagĩrĩire ũrĩa wĩ mũthondekani. Ndagĩtarĩ ndutige ici na rĩu nĩ ciagĩire gakatoni karaya one na gakagĩa mĩcoro nginya rahutĩka ũguo na tarĩ wega na tũciko tũkaga tũhiana tarĩ ona twana twendete mũno one twainĩ rĩ twendete kwenda kũhũthĩra. So what happens nĩ atĩrĩrĩ wewe mũciari mwana waku angĩkorwo akĩheo nĩ gwati mũno gũtirĩ ũgwati mũnene ta mwana gũtinda akĩheo antibiotics. Antibiotics and andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya rĩrĩ nĩ ũrogi-inĩ dawa ikorwo ci ũrogi controlled. So watinda ũkĩhe mwana antibiotics rĩ he maũndũ ũrĩa mũnene mũno dawa ici ithiaga ikoraga bacteria iria njega cienda na immunity itũ yanjagia kuma nda-inĩ kuma mara-inĩ na you know the GI system. Wona mwana ũcio rĩ ndarĩ na immunity ndarĩ ũndũ angĩhota. Mwana ũyũ rĩ agathiĩ akaheo rĩngĩ dawa ici cia fever. Dawa ici cia fever nĩ mĩthemba ĩrĩa idea nĩ kũrĩ Panadol na kũrĩ Brufen. Aheo dawa icio rĩ thia igathũkia higo na ini. Haya mwana ũrĩa rĩngĩ nĩ ũthia heo dawa cia antihistamine. Antihistamine nĩ dawa iria uga atĩ nĩ cia kũnina homa. Dawa icio nĩcio iratũma mwana akoma rĩ nĩ ũndũ wa nyamũ tũkona ĩtagwo respiratory depression rĩ ũkaigua mwana ũcio rĩ akue toro. Okay, we mũciari ndwagĩrĩirwo nĩ gũkena tondũ wainũka na dawa cia mwana wagĩrĩirwo nĩ ũrĩa wa kuona especially kĩhũba kĩgima ambe kwanja one mwana na mwana examinagwo enjaga wagĩrĩirwo nĩ kũrora mwana korwo mũciari atigĩra ndarahuhia wega rĩ rora gĩthũri ena respiratory distress aya na rora nda nĩ iratura. Then the other thing ũkĩagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ nĩ kũrora mwana ũyũ rĩ ena darabu ihiana atĩa tondũ rabu itihenanagia sana pana mathugumo urore kĩrĩ kana ona mbica if needed rĩ mwana itihenanagia icio urore vital signs irauga atĩa ũngĩkorwo mũrigitani wone serious nĩ mũrwaru na kaũndũ gaka nĩ ngoragwo na thĩna mũno ũkĩarĩria mũciari ũkamwĩra ndigũkũhe dawa no tũtihingaga kũngĩgĩa thĩna thiĩ ũmũrehe. Actually aciari aingĩ matinũkaga makenete but nĩ magĩrĩirwo ũcio ndagĩtarĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno ũcio ndarĩ ũndũ ekaga ndarĩ kĩndũ aheaga no kũrĩhia arĩhagia andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya kũria cua mũndũ
kuikara umutariria no mwerethere nikiri ini part ikoragwo is part of therapy ni guthondeka urathondeka mundu ucio na we as long as ni mwana waku ni acekwo ri ucoke kungionekana ni gwathuka so ciana ici kuhe ciana ndawa nyingi children are not small adults afana na umenyaga uguo aja kumathondeka ti athuria nini ti athuria kahä kana kagurona kahä karanyitwo na tauro hau na ndaipa hau ri kana kau ri ti athuria nini that is right ni agirirwo ni gukorwo agikara agicekagwo riu ri ni weka wega na ni hari nake ungiura njirire atiriri actually ta thiko cigano na hituku ati we ri mwana wake arataura kiria kiratura mwana wake ati ni kiria we araria let's say for instance ni araria cereal fulani ni aria boco na kamande na kadengu kagieta o girini ni kadengu kagini ni riko kare ka girini onehu ni araria tuindo tu mwana uyu hihi acokonga iria riu ri rikarehe upset thiini wa nda muciari to cio abataire gwika atia well twambe tuge atiriri no mariri mwiri wa aria ri nduriaga ndengo ukaruta ndengo abana mwiri ni uri process na ni uri uthondekaga irio na ni uri wikaga atia however ni umenyaga ni starch kana protein ni kigi kuma out of that indo iria kaingi mwana kagĩa na thĩna ri ni indo iria processed na ingi indo ta protein ta ndo maria nyama nyingi makare indo ndawa icio iranyuo nyingi those icio no irehe thĩna no akamande kana kiri kaingi itikoragwo ni tũgĩrĩirwo kũmenya gũtirĩ mwana ũciaragwo ĩkũrĩa gĩtheri gũtirĩ mwana ũciaragwo ĩkũrĩa pizza kana ki system ya mwana kwanjia maniũrũ ri iranaga environment ũrĩa mwana arakũra na so okorwo ni arakũra okahora ri na kũringana uri arathie ri mwana ucio ni agirirwo ni gukorwo akionwo okay athionwo ni ndigitari ndagitari avarueti nyina to mwana uyu kurira ri mwana communication yake ni kurira ni kurikiriro ni mwana ni agirirwo ni especially we murigitani ugithikiriria mwana umenye mwana ararira kana ni gwitia ni kuri mwana uriaga no bunjwe nayo gwikiriro kia bunjo ni nguthi gwikiriro kia ndiraigua wega na gwikiriro gia kumaka na gwikiriro gia kurakara we wagirwo ni ugithikiriria mwana waiting room ri ugakira uguo kamenya ukaigwa na handu hau he mwana murwaru so we muciari no agirwo ni gukorwo gikatia na kurira kaingi ni gukwira arakwira I need something ago ni ararira ri ni athie thibitari na especially he tugithoma ri he kindu tuthoma gitagwo evaluation of a first baby a first baby ni mwana wina bunjo tu ndarakwira niki no ke evaluate no agirwo ni gukorwo gicaria heido gucaria indo gukatia ukimugmania kurora niki no ti kuheo ndawa ati kana kuheo kindu kana kuneo thimu ati ambe ahorere aca good thank you ndagitari no atucokeria wega riu kuma ha guthie na mbere ciuria ciaku tuguciona ha 2299 hajugo na Irimu official kana ha mundu gwitoka rwimbo kuguothe haria urithigiriria kugerera ithuĩ no tũkũigua wega tũgĩgũcokeria ciũria ciaku kuma haha rĩu gũthiĩ na mbere rĩu thinacara hwaĩ-inĩ ĩtigĩtie ndagĩka o ta 10 tu na thĩinĩ wa ndagĩka ici itigarĩte ndagĩtarĩ nĩ wageithio mũno ũndũ kũgeithio ũrageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Ruthu aroria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ mtu ambaye akona gastritis anapaswa kula na kunywa vitu kama gani nini hupaswi kunywa na nini hupaswi kula mbere ya gastritis nete very good na nioria kiuria kiega tondu nyonete andu macokete gwiciria erwe na gas ri we araigwa ni gastritis tondu weciria gas na gastritis ni kindu kimwe no uyu ri ni kama ndegatana hia ni kama ndegatana hia augaga ni gastritis na ni kama nde tu utengurire gatatumbukite so ungirora nyamu iria twitaga digestive system ni uria irio citu ithiaga nda idea ri tumikunderie biu ri ikoragwo iria twitaga the upper GI ri kuma gatatha guthi na iguru kuma kanua nginya gatatha iyo ni upper GI gatatha ni hari irio cithiaga kuma ciauma mumero one gatathire yo ni ko gata kokene okay iyo itagwo upper GI kuma mara-ini ri gucoka nginya haria kioro kiriumirira ri hau ni twitaga the lower GI tuke gastritis ri ni irritation kana infection kana thina uroka hau gatathira-ini tondu kanyamu kau gakoragwo na acid imwe nene muno
na wira wako ni dikana kwanyu ni kwari kahua mundu wothe gutagwito nie ngorete na ngarero kundu gwi kahua ri kahua gagithio he handu gakoragwo wira wako ni kungunanio ni kuthogwo ni ta cururakio kana ni ta cururarugwo gaikaraga kigariuragwo gagithiagwo gakigariuragwo ni ta gutokoya one riu gatatha kau kana gatathira kau ri wira wako ni kwamba first of all ke acid nyingi na acid iyo koragwo kindu giothe kihetukire kanua gikuragwo ni acid iyo germs as many as we can icoke gaikaraga irio cikaraga hau mathaa meri kuma ririo urire na actually that's the reason twiraga mundu ware uikare mathaa meri utaneigirira ona utanajia guthaka strenuous exercise tondu irio ciaku ciguikara hau gatathira-ini now won ci hau ri ciunguna magio gatukanio igathio father niguo cienje kuharũrũka ki kuri riu hau niho gastritis ri ni haria either lining iyo ri ni rathuka na no ithuke tondu mundu ringi ena irio araria mirire miuru athoko ringi ena infection ya nyamu iria utinda ukigwa guko tukiuga horo wa H pylori athoko mwiri ni urahura especially gatathira kau etagwo immune mediated gastritis kana na ringi akorwo ringi ni meciria stress induced gastritis na andu aingi ukaigwa mundu agira turonda twanda ni gwiciria so wona mundu agirwo ni athie thibitari first of all twale tugiceka kana hi ni infection got infection tumuceke horo wa lifestyle mirire indo iria agirwo ni kwamba gutiga indo ta njohi indo ta thigara spices firifiri na spices icio abe atige acoke indo acidic abe acinyihanyihie ingithie gastritis ino ikarere ni wale uigwa tomatoma magathi magekwo nyamu itagwo OGD kana endoscopy kakamera gegũikio kanua gathie nginya hau gatathira-ini karorwo konekane niki kingikorwo gigithie na mbere okay thank you ndagĩtarĩ koguo uroiga atiriri indo iria cirĩ acidic ta spices na tuindo twa muhiriga ucio na kinyua ngiko ni arumaga na kino mwaka ngirugama tauga atiriri torio spiritine yo etaga curu ruga curu haka undu igua akagatite na murigo ucio no agirwo cina indo ukagua no kuona kanyamu kanyita go curu heka undu kanginunga umenye na murigo ucio no urie mundu murigo ucio arekererio ni ukuria mundu indo cia muhiriga ucio ona stahutaine na spices na hi ni mutu na mbembe na kiri icio ihana atia na state yacio ni atia especially kindu kigagatu ni gikorwo gikiaga muno by the way kindu kigagatu ni twanji ucuru twanji indo icio rona maziwa mara especially iria cia guthondekwo iria ci cultured iria ci na bacteria kanona indo icio niko cienjaga muno ginya mara iria ithondekagwo mecii tene ni gwathondekagwo kale matigire ri ikorwo kwanja icio cia korwo cienjaga muno kindu giothe kiaga gatari ni gikorwo na nyamu twitaga idol 3 lactic acid na idol 3 i3 indo 3 lactic acid ri ni koragwo na kindu kimwe thiini kiao kitaga IPA IPA ri niwe koragwo one of the strongest antioxidant iria ingiraga mwiri kanjia gucaria niko kwina nyamu twitaga the free radicals carcinogenic indo iria cause cancer iria cause strain igaciuraga so kungimenyera na igira ndungihota kunywa curu wa mugagatio na indo icio cie fermented ri nikorwo cienjaga na by the way even ni iteithagia digestion ona itikosaga acidity asa no na twikire tikuga murati na no andu mahota gwiciria haha murati no naguo kiri mugagatu murigo ni mugagatu ta curu tikuga ati murati na naguo uingire hau asa ucio tutiraigiria hau ucio tuiga ta party ya njohi so but kindu giothe ki fermented ni gikorwo gikiega muno na nikio wonaga actually ona he concept irokire nyamu iretwo fermented cabbage it is good indo icio niko cienjaga no ni kwenda ringi riri mundu wothe na especially wina gastritis teno ri aririkane kuri andu metao dietitian icio ni mateithagia na ni meguteithiriria mundu ungimuhe mataro megie mirire na thomeirio horo ucio thengio ndagitari yes unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu geko oi muthuri uria ica
nĩ ica nyũkwa wĩ kũrĩa Kantafu. Nĩ ica maitũ. Kagetha wa Kĩbingi. Na harĩ ũngĩ na nĩ baba nĩ mama ingĩ mwĩta baba ũgwĩtwo Gacerũ John Gacerũ wa Ng'aga wa Kĩongo. Mena mutumia akaririe nino endia ng'undu kũrĩa Kantafu hamwe na njamba ĩyo yaitũ ĩtagwo Kagetha wa Kĩbingi. Gacerũ rĩtwa rĩu rĩ nĩ rĩega tondũ nĩ ngorete mũrũ wa nyina na guka mũciara baba wa haha Gatũndũ na guka nĩ agĩtuĩte mũrũ wa nyina na niĩ rĩ baba ndagĩtuĩte Gacerũ mũrũ wa nyina ndendo gũkĩona ndĩna mũrũ wa maitũ gwĩtwo Gacerũ. Gacerũ nĩ yakwanyu ya koguo rĩu rĩ oka nĩ twatindĩka ũhoro wa gũcokia mwana ihu-inĩ na nĩ ũranjĩrire mwana ũyũ nĩ ũndũ wa matukũ marĩa tondũ tũragia ũhoro matukũ marĩa rĩrĩa mahetũragwo rĩu ũmũthĩ ũyũ matikĩhetũragwo rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa nĩgetha onio maũndũ macio rĩ magũtigithũkanio na nyina nĩgetha ambĩrĩrie mawĩra na ũgĩ wĩgemaine no tumia rĩ no nyina tu ũrongoreirie maũndũ maya kana kũrĩ andũ angĩ aitũra mwana agĩkũra rĩ akoragwo agĩkũra ta rĩu okorwo nĩ kairĩtu rĩ gatiragĩkũra na arĩa nyina arĩa akũrũ kana arĩa ithe kana haha he tata ũrokĩte gũikarĩra maitũ haha wao nĩguo kana mwarĩ wa nyina ona ithe ndũĩ no tata kana ciana ici ingĩ ngũrũ cia mũciĩ ũyũ ũngĩ agĩkũragĩra ciana ici cikorwo ikĩmũruta maũndũ ma maingĩ mwana wa mũirĩtu ũrutagwo nĩ arĩa arunake arĩa menao tondũ nyina ndangĩona mahinda make kaingĩ akũrĩa ndũma-inĩ kĩanda ekũrĩa ngurumo ya igwa ekũrĩa kiuna ngũ kana gĩkanda nyũmba kana magĩtua nyeki cia kũgita kũringana na mĩtugo ĩrĩa yarĩ ya hĩndĩ ĩyo kana nĩ mĩtĩ marakua ikĩngĩ nditũ kana rĩngĩ marĩ o kwa mũciĩ ũrahokire marathiĩ gũgĩcokanĩrĩria rĩu o rĩo mũthĩ atumia marĩ mĩhang'o ya gũthiĩ kũhang'a rũcinĩ noguo mwana wa kairĩtu na hĩndĩ ĩyo nyina atangĩagire na kanya kega tondũ nĩ gwatindaga atumia mĩciĩ aya akũrũ na arĩa makĩrĩ na tata mararera twana nĩguo no matarĩ ao nĩo makona kana karĩkũ koguo nĩgekũhĩga nacio mwana ndareragwo nĩwe areragwo nĩ arĩa menao hau nĩho hĩgagĩra tondũ nĩ arakĩũria ciũria na agataũkwo maũndũ maingĩ ĩtondũ ta rĩu gũkia ũcũrũ rĩ ti kaingĩ mũtumia mũnini wa mũhikano wakiaga ũcũrũ wakiagwo nĩ acũwe na tatawe rĩu koguo nĩ ekuona ũrĩa maũndũ macio marekwo to nyina rĩ ona ngĩthiĩ andũ ũcũrũ ũraheo ũrakĩona waheirwo gĩitĩrĩre aitagĩrĩre kinya tondũ aingĩ anini matiarekagwo makia ũcũrũ matuĩka andũ kũndũ kũgagata matuĩka mena maũndũ metukanĩtie namo ona maikarĩra thĩ ona kĩ na ihiga no ta ũrĩa mwana kamũnini ũtangĩetĩkĩririe akĩrinde njohi nĩguo athuri agandaga ndumeho tondũ ndũĩkaine ũgereire ikĩro irĩkũ na kwakĩrĩ mũgiro njohi ĩngĩatuĩkire ndĩna hĩa nĩonekaga ta etia gũkorwo na mũtirũko kana gĩkuũ o ũndũ ũmwe na ũcũrũ ũngĩakwo gagata watuĩkaga ngomeire gete cũrũ gagate nĩ gũgũkua mũndũ kana kwĩna ndirũ ĩgũka mũciĩ ũcio rĩu maũndũ maingĩ andũ anini meheragĩrio namo nĩguo gũtigatuĩke atĩ kwĩna ũndũ ũngĩũka o ta ũrĩa ũmũthĩ wonaga mwana ũngĩtua gũthĩnjwo ndũbatiĩ kuoya kahiũ ũgereke gũthĩnja thoguo arĩ hau kana mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ arĩ hau nĩ wamũgeka tondũ no ũbatiĩ gũita thakame tondũ nĩwe wĩna gĩtĩ gĩa ithe wanyu o tiga hihi agĩkũrire no akĩgereke gathakame kanini nĩgetha acoke rĩu ningĩ agĩgwĩtĩkĩrie ũtuĩkanie ngingo ũguo noguo no kairĩtu kana gathomithagio maũndũ maingĩ nĩ aciari arĩa akũrũ tondũ nĩo mekũmenya ũrĩa mekũmũthomithia ikerũragwo ũũ ndũma ihagĩragwo ũũ ngwacĩ ciaragĩrwo ũũ nĩ icoya rĩrĩ ona itang'ũragwo ũũ ikimagwo ũũ mũndũ ndũhutagia nyũngũ nĩguo ũthegethaga haha igũrũ ũthegethaga ũũ cithĩranagio ũũ marigũ na nyeni kĩrĩa gĩkĩ gĩothe aheagwo nĩ acũwe kana nĩ atatawe kana irwa nyina no na nyina no arĩka atĩa no arĩ ona hakũmũbundithia ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ tuma nake gũkũ kwa Inooro FM studio njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ
Arä thinacara hwainä nä rä kä tie gå kinya ciå ciaku nä tå raciona ciä nyingä må no ha 2299 nä tå gå cokereria nacio twä na ndagä tarä kä no thia wa njenga no mbere no matomo ma mohoro na Fidelis Wang'ang'a thutha å cio tå thiä na mbere na gå coacoa må thenya å yå wa aramithi å rä a twaragia ndeto cia å gima wa mwä rä rä u nä thinacara hwainä nä njä tagwo njå gå na wa Wairimå. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Aikari a Ngorika gĩcagi mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua mararara matarĩ toro kumana na mbura nene ya mũiyũro wa maĩ marĩa mamarahĩire. Nĩ thĩna ũrĩa ũracũngĩrĩra hathara nene mĩgũnda-inĩ na gũtũma amwe ao nginyagia mathame. Nĩ Simon Ngure ũratarĩria. Bica ĩrĩa ĩragũtũnga wakinya itũũra-inĩ rĩa Ngorika gĩcagi-inĩ ya mĩciĩ mĩtiganĩrie thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraura mwena ũcio. Tondũ rĩu nginya maĩ marakunũka nyũmba ha kũrugĩra tũtirĩ, no tũrie thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Rĩu maĩ ma nginya mena mũrimũ, cioro nĩ ciaihũrire, maĩ ma marima marĩa tũnyuaga nĩ maihũrire. Twĩna mathĩna maingĩ. Mbembe cianjĩrĩirie kũma hingo ĩrĩa maĩ maingĩhire mũgũnda, ciroka ũguo ciũmĩte nginya mũico. Rĩu ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩoerera. Kĩhonia no atongoria no mangĩtũiguĩrĩra tha matũthondekere okorwo nĩ ta tĩri wũitwo. Aikari maugĩte thengia yao gũkaĩra atongoria nĩguo menjerwo mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma mũiyũro matigana gũteithĩka na ũguo kũmatiga ũgwati-inĩ mũnene. Waĩrorera maĩ nĩmo maya, nyũmba nĩyo ĩno ona mũrango nĩguo nyitĩrĩire rũthingo tondũ nĩ kũgwa rũrago. Nĩ gũtiganĩrio twatiganĩirio kana kĩhonia ta kĩu kĩa maĩ ta maya rĩ, ona korwo no thirikari ĩyo tondũ ĩna hinya, ona korwo no ndemu ĩkĩenjwo haha magĩcokanĩrĩri maĩ maya handũ hamwe rĩ, no hakorwo he sawa. Twarwara korera rĩ, tũkũrwaria andũ othe gũkũ tondũ niĩ ndingĩnyitwo nĩ bata wa gũthiĩ kahinda, njage gũthiĩ kahinda handũ harĩa hakuhĩrĩirie niĩ. Ona kanitha ũmwe ũrĩ mwena ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthinĩkanio nĩ maĩ ma mwaraho. Aikari rĩu magĩikara na haho kuona ona mĩrimũ yumanĩte na maĩ ma gĩko ĩkirie gũtumũka. Tũtirĩ ega tondũ maũndũ marĩa thirikari ĩtwĩragĩra twageria gwĩka ũũ tweterera matirakinyanĩra no nĩ tũrerĩrwo nĩguo gũtuĩka nĩ mbura ningĩ ona gũgĩcoka ningĩ kware wĩra ũcio wakwamĩire harĩa wakwamĩire ndũngĩthiĩ na mbere. Rĩu morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩkorwo ĩkĩmenjera mĩtaro ya kunithĩria maĩ nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩngiumĩra kumana na mũiyũro wa maĩ. Na nĩngwenda kwĩra andũ arĩa tũthurĩte a thirikari kuma ngavana gũkũ gwitũ mwĩkaga kambĩini na mbura mũkaga mwĩigĩrĩire iburi, koguo ona tũkĩmũthura nĩ mũmenyaga mathĩna ma gũkũ gwitũ drainage nĩcio mũtiganĩirie drainage ciothe. Drainage monagĩrĩria mĩciĩ ya andũ na nĩkĩo ũrona andũ aikari a gũkũ mena thĩna, na thĩna ũyũ noguo wĩkuo kuma Ngorika gũthiĩ Ithagani. Thĩna ũyũ nĩ tũkwenda twĩhoe gwĩ thirikari mũke mwenje drainage nĩgetha mwehererie aikari a gũkũ mathĩna maya mothe ma maĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Baruthi wa bũrũri wa Ireland gũkũ Kenya Kaitriona Ingosby augĩte nĩ manyitanĩire na bũrũri wa Kenya na magatura mĩeke ya mathomo kũrĩ arutwo a Kenya thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Aheanirie ũhoro ũyũ akĩaria yunivasĩtĩ-inĩ ya Masai Mara kaunti-inĩ ya Narok, umwe wa thukuru ũrĩa manyitanĩire mũbango-inĩ ũyũ. Nĩ mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua ũratarĩria. Kũringana na ambassador wa Ireland gũkũ bũrũri-inĩ Kaitriona Ingosby augĩte nĩ marĩ na mĩeke ya kũhe arutwo ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wao makĩria harĩ maũndũ ma gwĩka research na maũndũ maingĩ ta ũrĩa atarĩirie. So we have several different opportunities for students to go to Ireland. We have many students going to do undergraduate and postgraduate degrees in Ireland, and they're very welcome. And then at the embassy, through the Irish government, then we have a number of scholarships. We have the Government of Ireland scholarship scheme, and then we also have a Research Ireland scholarship scheme that focused on more detailed research and innovation. So we're very happy to share the information with the faculty and with the students here. Vice Chancellor wa University no ya Masai Mara Penina
Inoro akiuga nĩ meharirie kũnyitanĩra nao na kũrũmia ũrũmwe wao na mayunivasĩtĩ ma bũrũri ũcio. We are going to collaborate with them in terms of research, in terms of staff student exchange, in terms of collaborating with European universities. They wanted to find out how many universities in Europe that we are working with. When I did that, I found that there are not very many. Ambassador and the deputy head of commission, they have promised that they are going to help us to get more collaboration. Ngiripotera muciĩ wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbugua. Na thirikari ũnyitanĩri-inĩ na honge itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciũkĩte hamwe gũthomithia arĩmi arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ na ihumo ingĩ cia maĩ na itemi-inĩ rĩa kũgitĩra ũtongo ũyũ wa bũrũri ũndũ ũmwe na marĩa marigicĩirie. Na nĩ mathomo mamũkĩrĩtwo mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru harĩa arĩmi a mathomithĩtio ona ũrĩmi wa kĩndũire ũrĩa ũratũgĩrio menyereri wa tĩri gwata ũcenjia wa rĩera. Robert Wamaina atũtirihire na ici. Arĩmi makĩria ma 500 nĩo marongoreirio kwamũkĩra mathomo megiĩ ũrĩmi wa kĩndũire na ũmenyereri wa ihumo cia maĩ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mĩtitũ na njũĩ iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ yao itirĩ ũgwati-inĩ. Njĩtagwa Caroline Njiru, twagawĩra na World Resources Institute ta landscape manager. Turona ũrĩa ũrĩmi ũreko nĩ arĩmi no nginya tuhote to adopt sustainable land use. Na nĩkĩo mothe twĩ haha na mathiĩ kũrĩa mau nĩ makota gũtrain other farmers. Ona ũhoro wa tree based restoration, kuhanda mĩtĩ nĩ tuyona thirikari nĩ very keen ũhoro wa 15 billion tree campaign. Na ũhoro ũyũ tureka na arĩmi no go contribute. Nĩ mathomo maheanĩtwo nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Seed Savers Network. Kĩoneki kĩnene arĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi ũrathingata marĩa matũrigicĩirie. Njĩtagwo Julia Nyawĩra, kagawĩra na Seed Savers Network. Communities nĩ matete mbegũ ciao cia tene na rĩu wĩra witũ nĩ kũrehe mbegũ na gũbundithania maũndũ ma kũrĩma wega, tondũ thaa ici nĩ tũrarĩma na ndawa nyingĩ mũno, nĩ tũthũkĩtie mĩgũnda, tũthũkĩtie nginya ona maĩ ma kũnyua, na ũmũthĩ tũratrainia arĩmi gũtũmĩra maũndũ ma biopesticides na maũndũ ma nature nĩ mararehe solution. Arĩmi kuma icigo-inĩ mbunge cia Moro, Njoro, ũndũ ũmwe na Kuresoi nĩo mamũkĩrĩte mathomo maya kũrĩa makundĩtio ciĩgiĩ ona ũhũthĩri wa ndawa cia kũhũrana na tũtambi iria imwe ciacio igwetetwo gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ tĩri, mĩtitũ, njũĩ, ũndũ ũmwe na marĩa matũrigicĩirie. Amaretwo njĩtagwo James Waitito kuma Mount Naroko. Mount Naroko niĩ ndĩ mũkũrĩma. Tũtaithũ tuika hakuhĩ na mũtitũ wa Mount Naroko Forest. Mũtitũ ũcio nĩ wathũkangirio na mũtitũ ũcio ũrathũkangirio nĩ maratuonia njĩra ũrĩa tũngĩhota kũũcokia, kũhanda mĩtĩ, magatũhe mbegũ cia mĩtĩ, na ningĩ nĩ twĩ wega wa mĩtĩ. Mbura yaura irio citũ nĩ twĩkana njega na ng'ombe na kĩ na maĩ mayare twaithu megũteithia mateithagia nginya ona andũ arĩa merĩ Victoria. Tutakuwa naambia umuhimu wa kuhifadhi mazingira kwa sababu mazingira tutakuwa tunapanda chakula na hiyo ni pati ya kilimo biashara, na tena hiyo matunda yenye itakuwa tunajenga mili zetu, kwa sababu hautakuwa unakula pesa bila kuonja kwanza ile chakula umetoa kwa shamba. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tũgĩcũa-cũa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. No one a time if you not gone in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Tukwamukire ni njitagwo Wambui wa Muturi na twina nurse Mary kuma thibitari wa Santa Mo kuri ugo mwena wa Kino na turende turore mutaratara wa njanjo iria cikoragwo rungu rwa kepi na uria ciheanagwo kugerera ministry ugima mwega wa mwiri uria yathanite. Maria Wairimu waitherero ndukigeithike. Ni ndi mwega muno Wambui. Na Santa Mo kwerwo atia? Santa Mo gutire na uru no wira tu na Murang'a no wira tu. Murutete fiu. Turutete fiu. And actually hatari kugathiriria twarie maere yaragio mahatari siasa irogo kangata niyo tongoreti hari governors aria mararuta wira kuri uhoro wa ngima mwega wa mwiri hau ti ate ni siasa wira turutete muno fiu ona nginya ne gore tungigwa makiuga ati marathondekwo na kadi ya kangata macio tuguthigira Jeff witu kuria mena nyoka fi atutigire nginya aria angi marungaga ciote ti nigetha mahote kurora na kumurika nigetha tuthome atiriri niki Murang'a mareka tofauti nigetha nigetha Nyeri moerere Laikipia gwitu moerere niko kungi county ciothe cioerere tondu ciothe 47 ni cito good riu Santa Mo mukiuma kuoguo ni njui ni mukoragwo ro na inyue muhetwo program ya gukorwo ati ni muku thesha ciana njanjo kumoro haria kana gaciarwo Maria ukuhera mwana ki kana gutuhera kitwe na tumia tuguthikiriirie Wambui hindi ria kana gaciarwo ni kabataraga kuheo njanjo igiri njanjo imwe niyo ya BCG igirigagiriria murimu wa TB na ithecagwo guoko guku kwa mutho ungirora guoko gwaku ni kuona he kirema niguo iyo niyo BCG na ukimithece koragwo itofauti na shindano iria ingi ici ngituthecaga IM this one is intradermal like kwa skin uguo muthecere wayo wi tofauti muno na nigetha kagia kirema kiu ri
kahana ta hauma karoda na hauma karoda kau nitwiraga mutumia ndugakahake kindu to nige kwihonia uguo iyo ni janjo imwe mwana athecagwo aciarwo na ni haringi etagwo ya polio hiyo heanagwo na kanua ukuheo mwana to drop twire na ifati kuheanwo between 0 to 2 weeks ndigakirie 2 weeks itaheanitwo tumitaga polio 0 kana polio bath then ni hari ha aya uyu waciarira mucie na ndanahota kume access immediately uguo hari egukira thibitari-ini hau niho batie kumuhera polio niguo no muthecere BCG ona ndrenda tucoke hahe BCG ate immediately kana gaciarwo iyo niyo mugutheca ona ingiagutheca thaa icio kaciarwo ri utanauma thibitari within those 72 hours tondu ria wagikara muno no agikarire 72 hours ndira thiete CS no mo delivery ni 12 hours uguo utanauma thibitari winukie mwanari ndabatie kuma thibitari atathecetwo BCG na kaheo polio BCG nurse Mary witu irigagiriria kikana ikoragwo immunization or vaccine against ki BCG ri irigagiriria murimu ucio wa TB tuberculosis BCG irigagiriria TB kiu ni kiingira aya ino ingi nayo polio ri irigagiriria murimu wa polio tumeta poliomyelitis no ri irigagiriria murimu wa polio niguo ukumenya mwanaku ena polio atia ukirora mwana aikaranga ni ambia kugia na ki weakness kaigirwe unotaga rinda riri marajia kwihanda kana ni urakarugamagia haha gakahanda tumaguru but all of a sudden urakarugamia tuguru tugekaja tugekunja kagaturia maru then wakoya tuoko ukona turegerete muno uguo muscle weakness and then ugiagaru gutake action na ihenya ni huthio gakorwo na mwana ni akire atia ni ujire niguo okay haya tugicoka haha BCG ri ni kuri andu mathecagwo tagakenia ke haha makauga matinaruta karema ni mafatie gucokerwo kana niki kingituma karema tagakwa riu ni visible ni konekanaga niki amwe monekanaga karema agi makarega na kagiega kumai no tucoke thibitari tucokerwo tene tukiaja training ri ni twacokagira na hagikinya handu WHO ikiuga kwaga kuruta karema tikuga nduri na dawa mwiri no haria itanaumira but already wina dawa yo mwiri uguo gatifati gucokerwo thiku ici tuticokagira as long as no wathecirwo ona karega kurwara thiku ici tuticokagira okay na riu uguo ni twanyita so BCG na polio within 72 hours ni twanyita tugigukora kona switu ni ukugora hare thibitari wa Santa Mo specialized surgical hospital onokoro ni uretwo surgical hospital we offer all the services tuna maternity haria tuna outpatient medical wards even HDU ugu gutire kindu tutekaga ona jokie ngatho muno tondu ni mwatuheire chance ya gwika promo ya Inoro TV turithieta mbarikiwe sana na ugeithire Dr. Karanja na Dr. Karanja gynecologist ni ngumageithia muno asante nie njitagwo Wambui wa Muturi no ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri wimenye wituberie na uikare wega uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress
tũrakũrehera My Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria nie njĩtagwo Jathan Kamau. Bengi ya KCB na bengi ya Afrexim Bank nimekranire ngirimiti ya ciringi bilioni 1.4 cia ũteithia gũkũria wonjoria thĩinĩ wa kĩganda kĩa Vipingo Special Economic Zone kaunti-inĩ ya Kilifi. Bengi ya Afrexim Bank yugĩte ĩkũruta ciringi bilioni 65 na ya KCB ciringi bilioni 39 ũteithia gũkũria kwacithia magetha ma ũrĩmi, wonjoria, ũkui na ũkinyanĩria. Motungata mangĩ matanyĩte kũheana nĩ tabarĩ cia mbeca, indo cia wonjoria oro hamwe na motaro ma wonjoria. Mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa bengi ya Afrexim Bank gũkũ bũrũri-inĩ wa ciringi bilioni 388. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũgana igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũtabanĩtie gĩkĩro kĩa mũingĩ mwena wa Naikuru gũthomithia aikari ndeto ciĩgiĩ ũrĩhi wa igoti na ũkinyanĩria wa motungata. Mũikari gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithi augĩte ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango ya kũhũthia mũrutĩre wa wĩra kwararamia motungata ma kũrehe wĩhokeku na mũingĩ. We've had a really robust engagement. We'll be doing so in quite a number of other cities and towns and counties. Next week we shall be in Mombasa, inshallah, and we'll continue for a predictable taxation regime. As a matter of fact, the national tax policy, which was adopted by government a while back, talks to this particular point. The step that is remaining in terms of the journey to predictability is about the annual finance bill, and we expect progressively for the changes that are introduced year to year to become less and less. Commissioner ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ wonjoria nini nĩwe Jojo Bell augĩte nĩ marugũrĩtie mũtaratara wa kĩrĩu wa ndũmĩrĩri nguhĩ ya gũteithia mũndũ ariganĩrwo nĩ pini yake. Nĩ cigaro citanyĩtwo gũtabanio matũra matiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ.
Tago CDM Kirato aruru itagwo hindi ni goka muthuri na ndukanyona ukageria kunjetha we huguro ndiriho ungi ndiriho urugongo ndiriho kianda ari ndo agitumikio hindi ni goka na ndi ugeka atia ukanjetha na ndunyone na ukanjetha na ndunyone nuweraga ane muhiki arera sounds right ati hindi mwe we ukanjetha unjege sounds right na ugio no gua leo ni tha thira wa ile ya dakika 27 uko ni kwa Inoro ona muhiki wakwire uguo ati ukajetha na ndunyone ukajetha na ndunyone kwanja mutumia arorete gugutiga arafu ametie kuingirwo ni ukia ari wambia gukwira uguo akwire uguo we ukajetha na ndunyone ukahora thimu igwe mteja ari ndagitari karibu tena asante sana twacokereria na giki githaa kia muico tuthie na mbere na gucwacwa niguo tugutiganiriria atiriri ati githaa giki kia muico yes riu tugucokia ciuria iria ciothe tukuhota cia muthikiriria thina niguo tukiri tayari turirie ndagitari atiriri niki gitumaga o rucini o kiroko wona ndokira ndahitia ndithambe maitho ngaitika kununuha kaigiri na especially tobe turore kununuha niko twitaga epistaxis epistaxis ri ni kurehagwo ni indo nyingi majority ya indo iria nyingi irehaga kununuha ri ni allergy ni change of weather rigi ungithi kundu kwina heho kundu kwiro humidity kundu kwina rukungu maundu mau ni megutuma ajie kununuha so tungikona mundu so relationship ya gukira ri na kwaje kuyoga maitho na mai mahehu o whatever ri ndiramio na no ndireciria no kone thina mwana guo tuku however tungikaje nyingi kuona mundu kwaje kununuha nitojegia kuyuria hihi ri no akorwo ena murimo systematic iri gitando aria wonaga thakame yao ithi leukemia kana rigi ukona platelets ciao cithi thakame yao ndirama nitucoka tukeyuria mundu uyu ri na kona nyamu titaka nasopharyngeal cancer cancer cia maniro gucoka na ku so yagiko ni aranunuhana ni continuous riri onegio ni gukwa giuka thibitari twamwana toya history ri akone anri makabona ni kindu tutarona kindu tahota kurora wega ri tumutumaga kwi ndigitari witagwo ear nose and throat specialist ENT mahota guthie meke rhinoscopy marore maniuru na hau thiini mone kana hihi hakiri na thina but ideally kaigi ndio itumaga rigi ni mundu rigi na allergy utuku hwa specifically ni rigi ni arahuthira marashi then especially kono rigi mundu huthagira marashi utuku niguo rumu iria niguo ihurite marashi makairitate maniuru mau heho igakorwo ni tukiacimu rigi ndakoragwo na ingi kinyua thigara and things like that but nyagio ni kuonwo kununuha na persistently any opening any orifice opening either ni kanua maniuru njira yake ro njira yo ciari kana kiri kana ya mathugumo na kiri ikikaima thakame you need guthie thibitari it's not normal tiga hihi kahinda ka mweri karia nomo ka mutumia you mean ati mwiri nduri handu hangi ubataire uko kiumira thakame kugikinya ogoro tuge ti akahinda ka mweri gutira handu hangi na hamwe habataire kuma thakame gutiri handu hagirirwo na hangikona ka thakame any opening either ni kanua ni maniuru ni matu anything kwaja kuma thakame matu ri especially ni kuko gwikindu kiuru na muno mundu ungikorwa gite na trauma iri accident kana kindu ta kiu kuringwo iyo ikuonekana kari ku bleed mutwe but ungikona any opening ni rauma thakame
ona mundu ranunuha meri matatu tengera thibitari ambe acekwo acekwo ni egwikwo good evaluation arorwo niki na ko kindu benign ri ntukumwira no tari ukikona mundu njire kioro kirauma nja ri tugikona twanjie kuona thakame ri twiciragia kindu twitaga the worst case scenario cancer until proven otherwise. Ona njire yo ya mweri ri mutumia ukinyitie menopause umwe akogathira atari ona iyo akarenda January ginya January atari ona kahinda gake ka mweri acoke one thakame no nginya onwo ni ndigitari. Ni horo munene twire atiri ndagitari Kariuki aroiga atiri na akoragwo kuria Mathioya ta turirie ndagitari atiriri niki gitumaga nie ngahia guku ciero na nä ndä gä thambaga o hä ndä na ngekira thirari by kuhea ndireciria hä ndä kana nä gå thä ana araiga rä rä maå ndå merä angä akä number 1 no akorwo akä haha gatagatä ga ciero rä the groin area rä akahia ta kå hea kå rä a mwana wa diaper aheaga ĩyo twambe tå thiä kå rä yo kaingä ĩyo tå mä taga jockey itch kana tinea cruris na nä kuga atä rä rä fungus ni iria imwe tugire germs imwe ikosaga infection no cio ire kosi actually fungus iyo tini iyo ri niwe kosaga maciringi maya wona mutwe niwe kosaga kuhu niwe riuka hau atumia ni orona haka nyondo-ini magite tunyamu tugia tari tufete tu turingi tududo tuhana turingi ona icio cita ringworms ni tondu ciriaga igatigia tari gathiururi now haha kiria hekaga ri fungus ni ciendete indo ithatu. Fungus ri ni endete handu hahiu hahehu na hena nduma tauga wega fungus ri ni ciendete handu hahiu warm dark handu hena nduma and moist by uhehura manisha handu hena ugunyu very good na nikiona kuhu yokaga riki guku kundu wihithite kuguru guthambie kana kundu kurinde maria very good ona ngirora so kiria ikaga ri hau ri andu aya moka kaingi tondu riri handu hau ri matirehura hakoma riu agirirwo mundu toyo anjie wona atwa kwiyoga ri eyoge nake hura wega ona kuhininagwo ni kuruta mai maria megatagate wa ciara-ini ago ni mugiite muno nitwira mundu aikarire nyamu cititaga sitz bath sitz bath ri dikiwe kana cia kemene to through after a French or German doctor ri sitz bath ri ikoragwo ari guikarira mai mena cumbi ugikona na joki icio kana kuhu uigira gatate ga ciero ri uikarira mai mararuta magukama mena cumbi kindu ndagika 20 hwaini karai-ini ri ni mateithagiriria na ni cumbi ucio ni ucininaga hamwe na ndawa tuheaga na ndona ni watheka na ndiriri nigura kwira nyoria riri muthuri agiikarira kau primary atumia magite twana ni mekaga very true uteithiriria kironda kiu nigetha hiu kuhona aya riu muthuri ri kana akihakwo gafonda kega one akageria guku karagitinirio gaturabu karengo kuo one agaikaraga gikuwe cunjumi ndagika twetie gatwendira kuu bedroom ndorerakuo umenye bafu ino no twara turethambira ukiwauma kuona gatangire ciana ni ikurigwo ikai baba araturoga riu na kindu kingi tugaga ri ni ati handu hau ri na niho andu aingi itumahitagia ri ndatithondekagwo na cream ukoraga mundu ni arathire araheo cream tumaguta ati twin anti hatendere hatige kuriana hote guthie ugithie ri urigua ta thabari ihuthu I have applied lubricants na ni guthukia thukagia basically so magirirwo ni kumenya atiriri one angikorwo ni handu haigu make it dry agiko thina wa ngothi hau ni moisture iragia ri huthira powder na ni kuri nyingi anti fungal ona eno ya baby powder no iteithagia
haya angĩkorwo nĩ handũ homũ biũ ta eczema nĩ eczema ĩrĩa wona ciana gũkũ nginya ona mũndũ kanua nĩ gakeũkire ona warora ngothi nĩ hunyũkire if it's dry tondũ nĩ dry skin rĩ make it moist know how specifically nĩ agĩrĩirwo na tena tauro ya kwĩhura ĩrĩa mũndũ ehuraga nayo angĩanjia thĩna ũcio ehura hau rĩ ci depositaga tauro-inĩ rĩu rũciũ nyingĩ wathiĩ gwĩyoga wĩhure onayo rĩngĩ rĩ ũgacicokio ho so nĩ mũndũ amenya okorwo hena thĩna designated tauro ya kwĩhura rĩ either tinde riũa-inĩ yũrage riũa to riũa nĩ rĩũgaga tugire itirenda handũ dry na itirenda handũ hena riũa kana igathambio ũikare ũgĩcenjanagia tauro na nĩ cionaga mũno ikĩanjia gũka andũ aya meyogaga mĩkawa-inĩ rĩngĩ mũndũ nĩ mũndũ ũthiaga nyũmba cia agendi nĩ mũndũ wĩ thabarĩ na and then nĩ makoragwo na thĩna ũcio na atĩrĩrĩ harĩ ingĩ ndimenyaga nĩ cia mũhĩrĩga ũrĩkũ ihanaga tarĩ rĩrĩ nona tũring'om tũni kanini rĩu tũkahana tarĩ tũkũingĩha ũguo kana rĩngĩ maita maingĩ mũndũ onaga gũkũ ngingo-inĩ cia kana ruona kaũndũ ũguo tũnyamũ tũu nĩguo twetaga mũharĩ aca icio ciĩtagwo tinea vesicara na tinea vesicara no tinea ĩyo ya fango ĩyo na thekaga mũno tondũ andũ aingĩ ndanona mena thĩna ũcio wa ngothi rĩ maugaga nĩ igunyũ I don't know who told them nĩ mĩnyoo wakaga mũndũ ehũrĩte ndawa cia mĩnyoo kũndigwo kwahĩa na irenge nĩ natuĩka nĩ ndiwoma irenge nĩ ndiwoma ũhoro ũcio no njĩkĩre mũkonde no ndũkamĩende mũno ndawa Ngai tukamiende muno anege murigo ukae murigo ona ni utaraga umana guka aigana utaraga ikuo iria cia rekondwo no gakonfirmira media tondu murigo ukae murigo we muoyo tikabica kega ni gagukuhauti nginya ukahuruka it is true no korona menyota 150 ai ni ukona kahufa we ni family ukona kiu ni gicagi kia menyo uguo ndukamiende muno twĩre atĩrĩrĩ rĩu ndagĩtarĩ nacio icio treatment yacio ihana ũguo ya icio kaingĩ icio rĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ikoragwo spreadete kũndũ kũingĩ na nĩ nginya gũcenjia ta shade ya ngothi rangi wa ngothi ũgacenjia hanini no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kaingĩ to nginya ĩkorwo ngothi rĩ na especially rĩrĩa tũka gũ study kana kũrora ũrĩa ngothi ĩhiana kana changes cia ngothi rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora number 1 nĩ part ĩrĩkũ affectĩtwo by the way twĩ ngothi ithatũ twĩ ngothi ĩno nomo ĩno tuonaga ĩno gũkũ thutha wa guoko nĩ tũrĩ ngothi ĩno ya rũhĩ na ya ikinya nĩyo nĩ different nyũmũ na nĩ tũrĩ ngothi membranous ĩno ĩ maniũrũ ĩno ĩ kanua na njĩra cia ũciari kana ya kĩoro membranous layer kana cikaraga ing'unyu ikaraga ci ngunyu kaingĩ tũkĩromo gũkũ na thĩinĩ one kaingĩ ũngĩkona mũrimũ ũrahutia ngothi ya kawaida ya moko na ũgathiĩ kanua rĩ ũkorwo mũrimũ contagious ũratambanio ta chicken pox mũthandũkũ ũyũ ũngĩ wĩtagwo small pox chicken pox measles all that ikoragwo ciĩkĩ so nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora na twarora ngothi rĩ nĩ twambaga kwĩyũria mũndũ ũyũ nĩ ararĩte kĩndũ ta rĩu allergic reaction rĩ wahota gũkorwo nĩ tũthundo kana rĩngĩ nĩ kũimba tũciĩtaga wheals wahota gũthiĩ ũkore mũndũ ũyũ rĩngĩ rĩ icio tũrauga shape ĩno rĩ rĩngĩ nĩ lose pigmentation so nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya thĩna ũcio wa ngothi nĩkĩ ũreka no icio ta icio tũrauga tinea vesicara rĩ nĩ iria wonaga ũkona handũ ngothi ĩracenjia hanini na kaingĩ nĩ rĩrĩa kwĩna riũa athũngũ kaingĩ nĩ sama nĩguo tendaga kuona mũrimũ ũcio mũno ũcio kaingĩ ti powder tũhũthagĩra ũcio he ndawa tũhũthagĩra mekũnyua kahinda for a period rĩngĩ mathiĩ 3 to 4 weeks haya angĩkorwo nĩ eczema rĩ tano ayo eczema yukaga yahota gũkaga eczema nginya wona mũndũ atũirio na ndawa cia fango rĩ eczema nĩ mĩtaga atopic dermatitis neno kaingĩ koragwo nĩ mwĩrĩ wĩna allergy nĩ mwĩrĩ wake sensitive ngothi icio kaingĩ no Vaseline products okay na nĩ citũmaga mwana hunyũke nĩ citũmaga mwana ume ngingo kona nĩ kũrehire thĩna so it is very important tũtananjia kũdiagnose na gũtreat rĩ tuone ngothi na njĩraga mũndũ akorwo nĩ ũrĩ thĩna wa ngothi rĩ tiga gũka kũnyona rĩrĩa wahona hũrĩra mbica
riria wa thundo ciauma ukora wikare na ngone thimu-ini wathi thibitari uge ikuhianago kana irahanago one mbica very clear ungihura mbica iyo ri ndigitari ni akwirwo ni kumirora akorore akwira eno niki neno tikina no ri ukora mundu oka ati ni abukire appointment na ni ndirari na thina wa ngothi aruta nguo kana ni rathirire riu ndisawa riu ndagitari no eka wega hanu acokia kiuria kiu wega na ni twirutanagiria muno riri kiuria kiria tuoria wa ugicokia ri tukoria ingi iria ihana ta icio nigetha tugacoka tugathie na mbere niguo twitheme back and forth niguo very good ndagitari ni ndiraturwo muno ni mwena wakwa wa umotho o haha baru-ini na ruo ruu ni ruhenukaga riu ni ruo rwa muhiriga uriku riu baru-ini ri aranjia kuma ngingo guharuruka nginya nda na no ikoe maundu maingi muno na ni araturwo so turoraga niki kingituma ndurwo ni baru basically ukiuga urauga githuri na wahota kuuga kiaria the upper part ya nda ungianjia ha githuri-ini haha kithi wa kiande ri icio kaingi ni mahuri ikoragwo na thina although ngoro ingirehe thina ni radiataga hau na gathi ngingo na gacoke goka guoko kuu kwa left haya mundu ringi hau nakona thina wa mahuri tena especially ntuonaga ringi mundu ungikorwo na pneumonia TB kana mai mahuri-ini kana kitu titaga pneumonitis irritation ya mahuri mau ngoro yo nyene wengikorwo na thina muscles cia baru icio ni baru ni muscles ni mahindi na ni manyitithanitio na intercostal muscles iria inyitithanagia baru ukiharura rubaru ruu nyame iyo ni iri ruo runene muno nyingi ri mundu akorwo na baru iyo haha tucitaga false limb kuma haha kahaco ri hau ni hari handu gatatha the gastritis ringi mundu akorwo na thina wa nda so mundu toyo agirirwo ni athie thibitari ni acekagwo kwanja gaikwo examination njega na history njega agacoka mundu ni akuniri gucekwo thakame kiroka ni infections yena cio kana hena undu ngirathi na mbere no nginya ko chest x-ray arwo mahuri mahiana atia ECG angikorwo ni mundu wina turetigira hota kuona thina wa ngoro na especially based on uria vital signs yonekanire mundu ni endaga gaicekwo kioro ndakae gukorwo ringi ni ECH pylori kana thina urauma na nda na no akihurwo abdominal ultrasound most of these people maturagwo ni baru ri niguo tucita the pleuritic chest pain ri kaingi na makorwo ringi ni occupation rĩngĩ nĩ mũndũ ini rĩngĩ nĩ mũndũ tinda gũtwara ngari atinda atwarĩte ngari kana mũndũ ũbokagira ĩna gĩciko ũguo gaikio ũguo ũgĩkagia ona rĩngĩ nĩ andũ ũrĩa maikaraga wĩra-inĩ ũgakora ta rĩu nĩ njokete kuona na I've seen cases ya mũndũ rĩngĩ ũivaruĩtĩte ũkona rĩngĩ mũndũ ona wamũria ũrutaga wĩra ũrĩkũ akwĩra we aruta wĩra wa M-Pesa ideally andũ a M-Pesa rĩ gacituru kao ke igũrũ koguo maikaraga mehocete ta mekũinamĩrĩra na nĩ uga mundu ucio kinya ni araikara gaturwo ni baru kana gaturwo ni githuri but you know for us ukiingira nguo ne ndiroraga most of ugithi kuona murigitani ri clinician ndakuonaga ati akwire wina hatina thina wagirirwo ni hakiri-ini ciake aingire deep tari guthambira you create a scope ya nyamu twitaga differential diagnosis mathina maria mangiaga gukorwo me hau then okay swimete shallow but ungiaga kindu na ndurona kindu kaingi ni ikorwo ni uria mundu araikara ona andu makomaga giti-ini okona mundu ni akoma giti-ini ka armrest ni kaiga mundu kaundu kehoga kuigaga ukaigwa mundu ucio ni aturwo ni baru kana ngingo very good ukoragwo iguru na maguru iguru ari mwiri uyu ungi uri thi na tuo tugurwo hau na andu gutigiri tungiiganira atire ndungikoma giti-ini na akome wega riu ni agoco na ngaga ucio ri akuiganira kucio ni ithatu ndatindanire oithio nawe ri mutu uri amrest-ini kimwiri kiri kucio-ini tuguru na tuo tugurwo ati ndagitari kiuria kingi kiroria atiriri ta turirie ndagitari atiriri mundu abatie gukoma atia utuku akoiga either na mwena na nda
kana na ngara Ano ikiuria kiu ni kiega muno tondu very good tondu ni tukomago fogotha ri ugaikana mundu komenda tari gusuimu by the way it is a very good question wagere kana kone style icio neri ino ya bie thaa cigana nginya thaa cigana Nikiuria kiega muno toro ri ni kindu very important very vital hari mundu wothe na tugaga angikorwo wi wa miaka 30 miaka 10 wagirwo ni gukorwo wi toro out of miaka yaku 30 30% of your sleep, a third of your life yagirwo ni gukorwo ari toro tu he miaka itatu ugokomete mwaka na nä rä å gå thä na må no ndå ngä hiwa gå tonga because normal harä mathaa 24 rä 6 to 8 hours so tå kä rora quality ya toro rä one wakoma mathaa maigana tu mathaa maya wakoma rĩ rumu ĩrĩa wakoma ĩhiana atĩa number 3 ũkomete na position irĩkũ haya twanjie ũhoro wa mathaa tugaga 6 to 8 hours na ti interrupted atĩ ũkome merĩ ũthiĩ nduka ũcoke tũ siesta tũrĩa tũkomagwo hapana nĩ waingĩra toro wĩigĩrĩre na ũthiĩ deep kaingĩ toro ũthiaga atĩrĩrĩ waingĩra toro rĩ the shallow part of the sleep nĩyo twĩtaga the rapid eye movement rĩ ĩyo mũndũ akoragwo toro ona most of the dreams iciũkagĩra hau tokaru kau ũngĩtwo nĩ ũririkanaga no kĩrĩkia mathaa merĩ rĩ ũkavaga deep ĩrĩa twĩtaga non rapid eye movement na kaingĩ yanjagia kuma kĩndũ thaa 8 nginya kĩndũ thinacara-inĩ ũguo kana 5 ĩgacoka rĩu ũkanjia gwĩka atĩa gũkĩra ũngĩaga kũringia ũguo mwĩrĩ ũcio ndũkoragwo rejuvenated number 1 number 2 rumu ĩrĩa ũrakoma wagĩrĩirwo gũkoma rumu ĩna inegene rumu ĩna ũtheri kana handũ TV maũndũ ta macio so rumu yagĩrĩirwo nĩ korwo dark ĩna nduma handũ ũgerie quiet na okorwo ũcoke ũkorwo rĩrĩ rumu ĩno rĩ gũtirĩ TV na gũtirĩ thimũ na gũtirĩ ona kĩ haya ningĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo positions iria ũgũkoma ta rĩu toro wa gĩtĩ-inĩ nĩ mũru mũno ndũrĩ wona kĩndũ kĩu na nĩguo wĩ mwega andũ makomaga ũkĩrĩkia kĩ very tondũ ũru ũkoragwo position ĩrĩa ũikarĩte number 1 na ti njega na number 2 ndũkoragwo wĩ deep tondũ ũrathiĩ gũkoma harĩa rĩ mwĩrĩ wĩrekagia ũkaigua mũndũ nĩ acoka kĩ so wathiĩ gũkoma position ĩrĩa njega piũ nĩ gũkoma na nda tiga mũtumia wohete nda mutumia wohete nda ndangĩkoma na nda na ndangĩkoma na ngara ndagĩtarĩ na hena kaũndũ tana consider kitambi kitambi ũkomete na nda rĩ ũgũkĩringwo kamũtwe magũrũ marĩa na rũgongo na ũthiũrũrũkĩte ũũ ũgĩthiũrũrũka ũguo ona ũkometie kitambi thĩ rĩ no ũkĩigĩrĩire haha hakĩrĩ ũndũ nda ĩrauma na gũkũ nja wa gĩtanda nda ĩragĩtaga noguo ũkahana kora kahũna ũguo gũikia tũmataga kitambi hau but rĩrĩ bigger portion ya mahũri maitũ rĩ ĩna thutha ona ndagĩtarĩ agĩgũthikĩrĩria mahũri serious rĩ no nginya thikĩrĩrie na gũkũ mũgongo nyonaga mũgongo wa kana tondũ hau nĩho mahũri haha mbere hatirĩ mahũri maingĩ angĩaga kũigua kweri rĩ nyonaga acoka na gũkũ tondũ kũu nĩkuo maingĩ makoragwo mahũri matachĩtwo he mbaru na thutha ti mbaru mahũri maya atĩchĩtwo thutha-inĩ actually metiranĩtie na mbaru na thutha tarora rĩrĩ mbũri ĩgĩthĩnjwo ũrute mahũri na ngoro ĩ mbere marĩa nyingĩ kona hau thutha so maingĩ mekĩ mũndũ ahana o kabũthi mũndũ ahana o mbũri ũguo so number 1 number 2 position ĩngĩ njega rĩ nĩ gũkoma na mwena na ũgĩtua gũkoma na mwena rĩ guoko gũtikora kũrĩa ũkomeire gũtikanakorwo kwĩ mbere aca kaingĩ ũthiaga gũkoma ũkaigua guoko nĩ kwaga ndo na igua andũ magĩũkĩra mekĩte atĩa wagĩrĩirwo gũkorwo gũkoma na mwena rĩ ũkaremwo kuoya toci kaũndũ kũgana hoeri kaigua maciringi ĩni nginya ũgakuoya ũgakũigĩrĩra handũ tondũ he nerve hau ĩtagwo bronchial plexus nĩ nerves nyingĩ bunch ya nerves yumĩte igoka igũcabke wagĩrĩirwo gũkorwo gũkoma na mwena rĩ guoko gũcoke na thutha
Okay, koko ukoma na mwena guoko gucoke na thutha na no ukome na either side, although riria ukomete na left ri ni ukomaga more comfortable tondu gatatha kithi na ndukugia na reflex nikio igwa andu gatatha riu gako nitaga komete nitagetura gaturukiire tofa niko kahoreire riu gitanda-ini niko kometie gaticuhiriire uta nyumba ya magi nyingi ni twiraga andu riria magi hari gandu akomana mwena uyu ungi gegucunjura nyingi ni turagia atiriri uriri ndugakorwo flat ungihoteka kuoeka no uria mariri ma thibitari makoragwo ka elevation kanini niguo to niguo irio itikanjie gucoka na kuri andu mari thina ucio ndagitari nicio mundu aiguaga ta meria kiria thumu Kagio icokete ukaigua weruka kindu kiuru muno tani cia kiri mwiri waku akiri cio now he kaundu mwaririria gagathatha ga kitambi okorwo he kindu gikosete mirimo ya ngoro mirimo ya stroke na mirimo ya higo na kiri ni gatatha mundu wina gatatha ri ahia ni akorwo na kindu twitaga the hypoventilation syndrome kana Pickwickian syndrome. Pickwickian syndrome by gatathora maanisha kitambi mundu agia kitambi kitambi andu acio makona thina muno to andu acio ni aria makongorotaga andu acio tuko ni makona condition twitaga obstructive sleep apnea ihiana gukoma hunie tondu twakomari tutihota raina tuikaraga ukaigua mundu ni ahomoka kana ni ahuhia tondu mwiri ni uri barrel receptors iria inyitaga riria oxygen irathie thi no twakoma tutire so kiria tutendaga gwika ri mwiri uhuhagia kuringana na demand na subconscious control now andu aya ri makoragwo ta andu mararemwo ni kuhuhia nomo so matihotaga guthie the deeper phase ya toro na kaingi mokiraga manogereire akucari andu acio makwira makomaga wega makoma giti-ini kana ringi makoma na pilo ciganona iyo ni associated na gukorwo ringi mundu akigia thina wa ngoro thina wa meciria thina wa stroke na maundu ta macio so it is very important kungihoteka ri control mundu ahurane na kitambi control ikuhote tondu ni rehaga long term problem tondu andu aya ni oigua mathie kindu gitwitaga sleep clinic when sleep medicine ukaigua ni maheo machine mekiraga utuku makoma na nyamu tuciitaga the CPAP machine na ni continuous positive airway pressure kiria wikaga ni ati ka machine kau ri gaikaraga haha na ni karakanya muke haha ukihuhia ri ikagutha kariera ika positive airway pressure kariera kau gakahingura mahuri hanini tondu mahuri mau matirahota kwihingura uria magirire aboruga me uguo ndagitari na muthuri ndikio kana wakigwa icio cianda uhoro wa ndagitari ri tutuire tuhitagia ona yakwandirira kwiga kitambi nyamo yana kinya ati ni racunjura ukamenya ni yatuika kitambi nginya kamucibio tangikimenya ire kari ndokiri undu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. President Ruto aratindĩkĩrĩria atĩ thirikari yake nĩ nyorothete rũhonge rwa gĩthomo o rĩrĩ mũgomo wa arutani a mayunivasĩtĩ wĩingĩrire thikũ ya kerĩ. Ici highlight nĩ irĩ tũbutithia agĩrĩ guo kũrĩ Minister Badi aroiga nĩ nginyagia thũgũrĩ ciothe cia thirikari ihũthĩkĩre mũtambo-inĩ thengia ya mũbango ũcio kũrũgamio nĩ igoti. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũhutĩtio nĩ mathogora ma igũrũ ma maguta. Amacio na mangĩ maingĩ nĩ inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Fidelis Ng'ang'a.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ngĩaria ciĩgiĩ sunscreen, atumia na airĩtu marĩ ikinya mbere ya arũme. No nĩ wega twĩrane ma atĩ ngothi nĩ ngothi, ĩrĩa ya mũndũrũme kana ĩrĩa ya mũndũ wa nja. Sunscreen ya 30+ SPF nĩ njega, ĩhakĩtwo handũ hothe harĩa hangĩkinyĩrwo nĩ mĩrũri ya riũa na ti hahumbĩre. Ũguo nĩ ta kuga ũthiũ, ngingo, moko, magũrũ, na ndũkae gũkorwo ũgĩtuĩka atĩ ndũnamĩhũthĩra atĩ tondũ wĩ mũndũ mũrũme. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Ai, anga nĩ kwanyitanire mũno kaba kwaria ma. Niĩ nĩ nogetio nĩ kũra gwa thitima, gas gũthira iterĩgĩrĩire na gathimũ gakwa gũkua gĩcicio. Anga nĩ ndĩritũhĩirie mũtũrĩre mũno na no nyende kũgarũrĩra. Rĩu ngũthamĩra Sun King kũrĩa mĩtũrĩre yagerithĩtio makĩria. Mena gasi theru ĩkinyanĩirie ikĩro ya kũruga na marĩhi mayo no kahora kahora, matawa mega ma solar mena hinya na ũtheri mũingĩ, na no wĩgwatĩre thimũ cia kĩrĩu hatarĩ na stress. Niĩ nĩ ndaugĩra stress ũhoro. Karibu Sun King. Ndũgetange rĩngĩ, wĩgwatĩre thimũ, gas kana tawa wa solar kuma Sun King na ndũkerira. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria no ũcerere nduka o yothe ya Sun King ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0709 474 474 ona kana ũhũre *305#. Switch to more today with Sun King. Na mathaa matirĩ hinya magĩthiĩ, tondũ rĩu o hĩndĩ twakĩingĩra rĩ, ndagĩtarĩ ũcio akĩrora kuga ũhoro atĩrĩ ndagĩtarĩ, mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra, tũgũthiĩ tũgĩcokagia ciũria o ũguo. Ngwĩciria nĩ tũgũcihe mweke wa matukũ maigana ũna, in as much as tũtirahota gũcokia ciothe in one go. Nĩguo it is good atĩ nĩ tũracokia noriku ĩkĩrĩa tũtue gũcokia tũgagĩcokia na njĩra ciothe gĩgacokerio andũ aingĩ. Very true. Rĩu ndagĩtarĩ nĩtuge ũhoro. Nĩtuge ũhoro. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta o rĩngĩ na mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka, na by the way kuma Monday rĩu tũtigũkorwo Kahigo. So rĩtwa Kahigo nĩ tũgũtiga rĩu kuma Monday tũgũkorwo harĩa ũrorete ndenderũ rĩ, handũ hetagwo Ambassador kana gacarage hau mbere, no hau tũrarĩ kĩndũ kilomita 1.2 kilometers ũrorete ndenderũ, tũgũkorwo mine mũndũ nĩ arĩtuonaga. Kuma Monday no kahinda gaka tũrĩ o hau hakorwo na ti thibitarĩ ĩngĩ tũkoragwo hau, na mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620 na tuko Facebook St Peter and Anne Medical Center. Fantastic, thank you ndagĩtarĩ, nĩtwakena mũno. Asante sana. Tũrarĩrĩrie gĩathĩ tũthiĩ na mbere kuma hau twatigithĩria. Nĩ tondũ nakĩo gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ gĩkĩrĩ o haraya.